Nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwatũrirwo ngombo-inĩ. Nĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩra guoko kwa Ngai. Nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ. Ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania, ũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ. Nĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩra guoko kwa Ngai. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Aisiraeli rĩrĩa makinyire rũũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũũĩ gatagatĩ. Nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande, mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwatũrirwo ngombo-inĩ. Nĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩra guoko kwa Ngai. Nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgacĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ. Ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania, ũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ. Nĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩra guoko kwa Ngai. Arutwo mona nĩ magũthira, magũkaire no kĩmetĩko, kĩhoreria ruo na makũmbĩ, ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo tũthomage, guoko gwaku no kwahũthĩkire, na Daudi akĩũraga Goliathũ, kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwakuo, noguo gũkĩandĩkwo tũthomage. Nĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, kuona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩra guoko kwa Ngai. Nĩ gĩthaa kĩa msiriri wa Karindo wa Davi Simon Kamonde. Maũndũ marĩa ũretwĩkagĩra Asante sana etagwo mutungatiri Iceke wa Wiri rũrwetagwo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga huho na makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre rĩtwa rĩa Jehova. Good morning to you. Rĩu kuma thaa ici mũthikĩrĩria nginya cia thaa 7 cia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa gĩa gwetha indo. Na karibu karibu sana. Nĩ Tuesday kana nĩ wa kerĩ, Tuesday tarĩki 4 mweri wa 11 mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2025, thaa 4 ĩhandĩte wega na ndagĩka 44 mũciĩ ũtugi na Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku harĩa hothe ũrĩ. Good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki, nĩ ũrokire kũmatha tũgaitinagwo nĩ itheo ici na ikorwo twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata. Karibu sana. Twe live muno wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twe live YouTube kũu nĩ Inooro FM X na Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram na Inooro FM _official. Kũu guothe mũthikĩrĩria guthũka ũtuĩke mũrata witũ to ũguo tu no twarĩrie na njĩra SMS kũrĩa gwa 22989. Reke tũmenye we how is your Tuesday morning, reke tũmenye we hau ũrokire kũmatha kũhana atĩa. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩ thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora, wĩ matatũ-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũ kana wĩ thĩinĩ wa Inooro. Good morning. Rĩu gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩa kũmatha, we ũramathĩra ha, wĩna gathoko gaku, wĩna saruni yaku, wĩna bucharĩ yaku, wĩ handũ ngaraci-inĩ, wĩ handũ mũkawa-inĩ. Good morning. Ngwĩraga hau ũrokire na rĩkorwo favor ya Ngai yatindania nawe o atĩ ndũkũinũka moko matheri. Reke mũciĩ kũnunge gĩtũngũrũ ũyeza muthenya mwerũ kĩrathimo kĩerũ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugagokĩra rũcinĩ mũthikĩrĩria wakorwo wĩna hinya wa kumagara kũrangithia nginya magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio, ti kawaida ti kwagĩrĩra. He nao marakomire ira ũmũthĩ matirĩ ho, wewe muoyo. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha na ũtugi wake na iria atwerũhagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Nĩ twakũra no mbere ndaya reke twambe tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ rwa Cege wa Wiri. Ngwĩraga haha angĩkorwo no hote kũrũgama atumia thoko-inĩ. Good morning. Harĩa ũrũgamĩte, harĩa ũikarĩte, twambe tũringithie na njĩra njega tũkĩmenyaga atĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, gũtirĩ ũndũ ũhĩngĩcanaga. Nĩho ũraigua ũturumĩirwo nĩ nduma tamaketa guoko kwa Jehova thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu, na okorwo nĩ kĩiko gĩaku, mũciĩ gwaku, wĩra-inĩ waku kana mũtũrĩre-inĩ waku, ĩta guoko gũkũ kwa Jehova tondũ kwĩ wĩra-inĩ twauga maũndũ mothe marũgamaga makagwathĩkĩra. Kambodia, Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria nĩ twambatĩtie woiro rĩu tũtiarĩ kũmatha nĩ kũmeta nĩ gwĩtanĩra nĩ gwĩkinya thaa 7 tũkorwo tũthũkũmĩte otherwise niĩ ndirĩ na ũru niĩ ndĩ mwega ngendwo ngamenyererwo na ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũmathe njĩtagwo Wakarĩndĩ Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi Ndeithi nĩ baba na mi niko chonjo. Ĩĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde. Kamonde nĩ wa Mbũgua na Kamonde nĩ Kanjĩni ona ndoka tũthĩrĩrĩke. Very good. Ĩĩ rĩu kwerwo atĩa? Ndiĩ na ũru baba, niko salama sana nĩ ndairie thayũ ndiakĩroka na rwaka gwĩ sawa ndĩrarĩ kũu kana nĩkuo ndaire by the way. Ũrarĩ kũu ira. Ũrethambirie ũrauma wĩrĩga rĩ Rwaka nĩkuo ndaire kĩrĩa kwenda kuga nĩ rĩrĩ ndĩrarĩ Rwaka taũni ira niĩ ndikaraga Rwaka taũni ndikaraga na kũrĩa rũgongo so ngwendaga kuga mũthenya wa ira rĩ ndĩrarĩ Rwaka taũni tũkue ũrĩa ũkwenda. Aca ma ndĩ serious tũthome ũrĩa ũkwenda wathire ũrethamba ũrauma aria ma. Aca ndaire mũciĩ ndaire gwakwa nyũmba no ira itanakinya nyũmba rĩ no ngũrutĩre wĩira ũrĩa ũtararĩte nĩ menyaga rĩu rĩ kwerwo atĩa tondũ tũkoragwo nawe cindo ĩno nĩ menyaga menyaga na kĩ gũcũnga mĩnoga tũraumũkana ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũraire no tũmaĩ nyuaga no maĩ maingĩ maĩ cuba cirĩka tũngĩkarĩkia kĩrĩa rĩ ũnyua rita ta 7 maĩ maĩ nyonaga wauma kana mũtũngi o wauma ũgathiĩ ũkarichanji o wauma rĩu ũmũthĩ nĩ ũrarĩte angĩkorwo cũba ndũranyua igĩrĩ rĩ cuba cia maĩ igĩrĩ. Ndaire mũciĩ by the way na nyũrageithire mũno mwena wa Rwaka taũni harĩa thoko-inĩ area ya harĩa clean shop rĩ walikusalimia sana hena atumia mendagia hau na mokaga kuma gĩthaa-inĩ gĩa thaa 9 makara indo ciao hau barabara maranjĩra geithia Kamonde geithia Kamonde geithia Kamonde na nĩ njũĩ ngeithi icio nĩ ciakinya nĩ ciakinya ndageithĩka sana. Otherwise how are you? I'm very very fine. We nawe ũraire gwaku? Ĩĩ niĩ ndaraga gwakwa ndirĩ ndarara hangĩ. Niĩ ndaraga kũu kuma rĩrĩa wana Njomo. Aca Njomo mũraraga nake kũ? Mũcemanagia kũ? Njiguaga makĩrana na Joy. O Njomo nĩ aregaga gũkũra. Meranaga na Joy atĩ anga ũtarĩ na kĩ anga ũtarĩ na rũthario ndũraire mũciĩ ũguo. Na nĩ ma tondũ rĩrĩ nĩ mũndũ ainũka nĩ aroigaga angĩroka atarũri akamenya na hĩndĩ okaga na mbete ĩtarĩ yo ĩtarĩ yo hiki. Njiguaga makĩrana niĩ nĩ ndaraga na Njomo aga confess agetĩkĩra ndaraire. No Njomo nĩ akorwo aikarirwo nĩ Joy Njomo ũngĩtĩkĩra mahĩtia atĩa? Itiguo Njomo nĩ gũikarirwo piũ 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 nginya ya mwĩrĩ nĩ ahũragwo ona itiguo ona Njomo angĩgĩthũkia gwake nĩ ũndũ wa Joy nĩ piũ piũ Joy nĩ aikaragĩra athaga Njomo na agatha kwa Njomo na ũgĩciria kana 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 Njomo ndakona meciria make nĩeciragĩrio nĩ Joy itiguo gũkuĩrwo meciria ona no kũrĩ ona thungura icio arĩithagia nĩ rĩciria rĩa Joy itiguo ĩĩ so Joy kana no kwa nĩ cia Joy akandĩka Njomo akandĩka Njomo ũguo nĩ kuga mũthĩ Joy angĩra Njomo ndikwenda kuona thungura gwaku ciathĩnjwo cio itiguo kana aciũrage ndakahĩtĩrie Joy angĩaga mũgũri egũcihihinya so meciria ma Njomo makoragwo marĩ ũ ma Joy Joy Njomo akĩaria nĩ ũkoragwo akĩaria nĩ Joy Njomo akĩaria waigua handũ Njomo akĩaria ũkamenya nĩ Joy ũmwĩrire ĩĩ rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ ta rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩrire atĩrĩ ndĩno mararĩ rũndicũ rĩ nĩ Joy nĩ arĩ character cia thuri twamwĩrĩte aracie ĩĩ Joy rĩu abatiĩ aracĩrie aracie ake agũrĩre Joy ũrĩa Njomo kari Maũndũ mau mothe marĩa mekagwo nĩ athuri eke. Tondũ rĩrĩ, Njomo mwana witũ nda nginya njuĩrĩ ĩkĩraga kũmera. Niwajua ni ukweli. Niwe kĩrĩa kĩhera kĩa Njomo. Ĩ nĩwe ti ũkũrũ. Nĩkĩ? Nĩ mathĩna macio ma Joy. Kũu kũikarĩrwo mwana tũrathũaga mũtwe akemunyaga Nĩ njuĩrĩ. meciria. Nĩ meciria. Tondũ arigagwo atĩrĩrĩ, na nĩndonire Njomo ũrĩa aratheũkĩte hĩndĩ ĩno Joy ararĩ Joy atarĩ roadshow. gũkũ. Ĩni, Njomo ĩkoragwo ũkona na mwana ũcio nginya thayũ. nĩarenda gũthaka Na nĩ gũkũ nja. mũkenu. Nĩ mũkenu. Ũkona nĩarenda gũthaka gũkũ nja. Ona nĩarathiĩ cũa cũa. Ũkona mwana ũcio nĩarenda tũingĩrane rĩu wega. Until Reke Joy oke atũgeithagia cia rĩera-inĩ. Aronwo na ithuĩ. Aronwo na ithuĩ. Atĩ oneke atĩ nĩmathire handũ na Njũgũna wa Irimũ. Ndonire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ acemanirie na Njomo akiuma kwa Jefu. Na ũmenye nĩ kwanza nĩ kũmũkũma mũkũmaga. Na ũmenye Joy aragia ta Uma kwa mũthuri. mũnene gwĩka atĩa? Uma kwa mũnene gwĩka atĩa itarĩ ho? Kũnjukai. Uma kũnjukai. Ta njĩra. Njomo nĩ kwendwo rĩrĩ. Although nĩ no twarie na Njomo kando. Njomo ndangĩigua. Njomo ahanaga tarĩ gũkorogerwo bado. Sijui, sijui. Kana nĩoĩ Sijui. Namenya kamũtĩ nĩ Atinde koe. akĩmwĩta babe. Na ciana mwĩta babe rĩ, Joy no araruga ndakwenda gwĩtwo babe. Gatinde yake akanĩrĩire gacomo kau. Kana nĩ kĩ? Mũndũrũme ndakoragwo ahana ũguo Njomo. Tara Njomo. Njomo aca. Tara your fellow man. Njomo ũndũ wa mbere wĩna gwaku. Atĩ my fellow man, we nawe kĩo ũranumĩra oho. Ndĩ ndĩrauga. Ndamenya rĩu auga mũndũrũme ndakoragwo ahana ũguo ta wĩ mũndũrũme. Nĩ niĩ ingĩrauga hau. Tara Mwana Njomo. wao. Twĩ nawe. Aca niĩ ngwendaga kwĩra Njomo. Ndwĩrute na niĩ ndiĩ ndiikaragĩrwo nĩ wa Karĩndĩ. Njomo ĩ Ithuĩ tũrutaga wĩra ta- mũndũrũme Yes. ndiaikarĩrwo nĩ Joy. Joy ndangĩkũhũra ũndũ wa mbere. Yes. Na ũmenye Joy ena gwake Njomo. Tiga gũthũkia gwaku ni. Ũmenyete atĩ no ũmũhikie. Nĩwanyita Njomo? Ndangĩtĩkĩra. Exactly. Okorwo ũmenye Na okorwo ũmenye Joy endaga athuri mena mbia mwanake. rĩu ũrenda gũtua atĩa? Eh? Although tiga nĩ thungura rĩ. Alafu? Nĩ hangĩ ũrutaga mbia we. Ara na mũratina. Na mũra na nĩwona ndũrĩithagia andũ. Mũratina onyire mĩtũngi ĩno ũngĩkarĩa. Athondekaga na akanyua rĩoe. Ũmenye athondekaga egeterera igongona. Rĩu magongona mangĩgoka wendie mũratina rĩ. No ũhote kũrĩhĩra. Nona ngari ĩrĩa ĩthiaga na Joy we. Ĩyo ũngĩihũria Na ti matangi ĩmwe, maiga. na ti ĩmwe. Ĩyo no ũhote kũihũria maguta mũthuri. Ndũtige gũcindana na kĩrĩa. Ũcarie rigi rĩaku. Ndũcarie ciro wa goco. Ciro one. Na ndarĩ maũndũ Uge maingĩ. ciro wa goco. Rĩu kwĩigĩrĩra Joy nĩ ta kwĩigĩrĩra nĩ ta kuga atĩrĩrĩ ume haha ũthiĩ ũcarie mũndũ kĩrĩrĩcua na wĩikaraga Rũirũ. Na we na gũkũ Ndumberi na Ndumberi. tũnyuru twaku. Ũthiĩ ũcemanie na tũnyuru tũretirwo nĩ mũthuri tũnyuru. Joy tiga Joy nawe tiga gũikaragĩra mwanake ũyũ. Aca wĩikaragĩrwo Wĩikarĩire wĩtĩkĩrĩte. wĩtĩkĩrĩte. Niĩ ndingĩikarĩrwo niĩ. You see? Ndingĩikarĩrwo. You see? Tondũ ona nĩ ndambire kuonania atĩ ndĩ mũthuri. Tiguo. Na wĩ Njomo wĩ hau. Tiga gwĩtĩkĩra gũikara. Na nĩwona ũrĩa ona mũndũ ndakĩroga ũrĩa aigana ũrĩa ũragũikarĩra. Njomo nginya Watiga kwĩnja. bangĩikarĩrwo nĩ ũyũ. Nginya ndũririkanaga kwenja nderu nĩ ũndũ wa Joy. Okorwo nĩ kwenjwo njuĩrĩ wenjirwo na kanyui. Na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agagwĩtia ciringi ũgakora wĩ nayo. Ndũgakorwo na Nĩ kĩndũ. ũndũ wa Joy. Njuĩrĩ wenjagwo ndũngĩenjwo na style nĩ ciringi igana. Tondũ no wenjirwo na No kanyui. thiaga kwenjerwo na gũkũ macinani. Kĩnyũthi gĩa 50. 50. Nĩgetha balance une Joy. Njomo. Akũigĩre. Atĩ ũngĩbatara nginya ngacibũ no wonire Joy. Ndũngĩthiĩ handũ ũrĩe ũtorĩtie Joy. Ndũngĩgũra nginya thogithi. Ũtorĩtie Joy. Nginya ranji ndĩronire no ũririe atĩ babe nĩ kure. Ka ndayarĩ yaũ. Ndayarĩ yaũ. Nĩ ũratũcambithia. Nĩ ũracambithia Na wĩna thuri. mũcara waku. Mũcara watuĩkire ũnengerage Joy. Kila kĩndũ nĩ Joy. Njomo. Njomo nawe. Tũkũmũtũmĩra rĩrĩ. Man up. Man up. Man up ĩkoragwo ĩ ya kĩ? It's enough. Man up nĩ Ĩ sawa, njega. ĩ sawa. Man up. Tũrĩkĩrie hau. Man up. Nĩ njega. Nĩ njega. Icio mũthenya ndaikarĩra mũthuri mwenzangu. Ndaigua ndĩ sawa. Rĩu ndirĩ na ũru. Ndũrona atĩa? Niĩ gũtirĩ na ũru. Rĩu rĩ, ngorire Jeff haha makiuga atĩrĩrĩ, atĩ mekwaragia ũhoro wa ndawa ya kũraga tũtambi mĩmera-inĩ. Ndaririkana he hĩndĩ mami twahandire waru gĩthaka, no nĩndakwĩrire nĩtwaheagwo mĩgũnda kũrĩa gĩthaka. Tũkĩhanda ĩka ng'ima ya waru. Ĩgĩ tũkĩrĩmĩra waru yarĩ thaka ya ngirini. Ĩkĩruta mahũa. Rĩu nĩtwathiaga rĩu mami nĩoete nĩakumbatĩte mbia handũ rĩu tũkagũra ndawa. Rĩu twathiaga niĩ na baba na mami o mũndũ mbombo yake. Na tondũ mami kũhuhĩra. Na tondu mami ni ahuhagia ndawa ĩyo rĩ, nĩ tũikarĩirwo mũno nĩ waru icio tũkĩhũra ndawa, tondũ we nĩ athiaga akahuhia, nĩahingaraga, agucia ndawa ĩyo ya waru rĩ, akahinga na akagwa waru-inĩ. Oi, nginya gũbĩnti. Then aya ũhinganĩte gĩthũri, ũngĩhingana gĩthũri mũndũ kĩndũ kĩa mbere ambaga kũremwo nĩ kũhihia, ũgacoka ũkagwa. Tũmũcaragie kũu waru-inĩ. Rĩu waru hĩndĩ ĩmwe rĩ, njabi nĩ kũgĩa heho, gũgĩũka kĩheo kĩho, gũkĩgwa mbaa, waru twatigĩte ciĩna mahũa ciothe ĩka ng'ima, nginya twathiaga kũhũrwo mbica kũu, andũ othe maugaga kaba kũhonoka kanitha ya nyina wa Mĩrĩ. Nĩ ũrĩa mwĩna magetha. Ĩni. Nĩ ũrĩa mũronekana mwĩna potential. Tũrathimĩtwo nĩ Ngai, tondũ waru ici ingĩ citiĩkaga wega ta citũ. Na cianyu. Twarokire mũthenya ũmwe gũthiĩ kũhũra ndawa ĩ, tũgĩkora nĩ ta irakũrire, irakũrire, ciũmĩte, ciũmĩte ciothe. Mami acaragia mũgũnda wake akauga ti ũyũ wakwa, ciakwa ina mahũa. Hau nĩho ndonire mũtwe wa mami ũtarĩ kĩremba, akĩrutĩte, ambire gũkĩruta, kaĩ Ngai ngũgĩtũra ngũtungatage gĩkia waru-inĩ, njoke ndĩhe ngumba tonaki waru iciomĩte. Kumbe kũgĩire rĩrĩ gwitũ nĩ kũgwaga mbaa ĩno, mbaa mbaa ya mbaa hazard, ona andũ aitũ gwitũ haha othe Gũkorwo marĩirwo haha nĩ ũndũ wa heho. Nĩ ũndũ wa heho, waru ciomĩte ciothe. Ma mũthee ageragia kũnyita mami, mami akeguthania agathiĩ na tũngĩkanyita mami tũmũhorerie rĩ, ma nĩ twatindĩkanire nake na akĩrwara mĩeri 2. Ma. Kũriganĩrwo. O akĩgĩa dementia. Kĩriganĩro? Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa Akĩhana nĩ athũka mũtwe biũ, mami nĩ athũkĩte mũtwe biũ nĩ ũndũ wa waru icio. Mwĩhoko wake warĩ hau we. Yani ĩka ng'ima twakĩonete rĩu tũkĩendia ĩka ng'ima rĩ, nĩ tuonete nĩ tũkũhatũra ngari ya mũthee yekĩte atĩ ngari ya mũthee arĩ na gĩkari agũrĩte hĩndĩ ĩrĩa onete mũtino na nĩkĩanokete. Nĩũ nĩ tuonete nĩ tũgũkĩria ngari itũ na tũcoke tũrĩhe bithi na ngumba to maitũ acokie. Na ngumba mami acokie, na nĩ tuonete waru icio kũringana na ũrĩa gũtiarĩ waru nyingĩ ũguo, nĩ tuonete gakonia kamwe rĩ, Mũkwendia wega. Tũkwendia wega ũguo, na nĩ tuonete atĩrĩ, nĩ tũkwandandũra nyũmba, nĩ tũkũruta maratathi, twĩkĩre mabati. Ndani rũcinĩ rũmwe. He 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 hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire mũkũrũ ndarĩ ngoro nyũmũ, ndoĩ kwĩyũmia. Ndonire aruta kĩrĩmbe agĩgĩikia mũhuko. Akĩrwara. Akĩrwara hau hau. Kũriganĩrwo. Ĩĩ, na kũrĩa nginya tĩri, arĩa tĩri mami, arĩa tĩri karĩa mahiga maya marĩagwo nĩ andũ aritũ, nona mahiga meho marĩagwo nĩ andũ aritũ. Mami athiaga kongania kila kĩndũ akĩrĩaga, akĩrĩaga, ũgakoraga nĩ aramomora nginya rũgiri, nĩ arahũra mũndũ, ona nĩ ahũra baba, ũkona nĩ agũtha nginya mũthee. Tigana niĩ na indo ciothe etaga waru, tanekĩra waru ĩyo na nĩ mũrengeti aretia, tarehe waru ĩyo tondũ nĩ waru irahĩire, nengera waru. Ona kanitha athiaga akauga nengera waru na nĩ ndarama, nengera waru ngoce mwathani tondũ nĩcio irahĩire, nengera waru njunge cai, nĩ gĩcungi aretia, etaga indo ciothe waru. Twamenyire rĩu nĩ ahona hĩndĩ ĩrĩa ambirie amenyire marĩtwa ma indo, nĩ ũkamire waru, ũkamenya nĩ kahoreri arauga ka nĩ ũkamire, nĩ ũkamire waru. Akĩenda gũgwĩta. Waru, nĩ ũheire waru irio, nĩ ũndũ wa irimũ, nĩ ũheire waru irio, rĩu ũkamenya nĩ wa irimũ ũrendwa arĩe. Nĩ mũtwarĩire waru irio, rĩu ũkamenya nĩ baba wĩ nyũmba nene. Ĩĩ, kũringana rĩu inyuĩ mwĩ haha rĩ, inyuĩ mwĩ haha nĩ rĩu akĩriba mũndũ ũtarĩ ho rĩ, waru acereirwo kũ ndatũmenyanagia mathĩ akĩ waru, waru cingĩhĩa njabi nĩ kũrĩ thĩna ũcio wa waru kũhĩa, andũ matungataga magatungata igacoka ikahĩa na ndũngĩ na hĩndĩ ĩyo ĩna ihũa rĩ, ndĩkona kĩndũ na thĩ no kana ndĩrĩ na ndawa ĩngĩ, yahĩa nĩ yahĩa. Yahĩa. Nĩ ũthiĩ ũmenye ũrĩa ũkũhanda ingĩ. Rĩu atumia kũu magũrũkaga gwitũ, ũrokora nyina Elisa, nyina Elisa hĩndĩ ciake ciahĩte nĩ njirani ciahĩire, atwĩrĩte tũkaroke gũthiĩ gũcirĩmĩra, tũgathiĩ ithuothe, nĩ atũrĩhĩte, twarĩ anake ta 7, tondũ arĩ na ĩka ta 2, twathiaga gũcithikĩrĩra. Twakinya kũu rĩ, nginya mũkimo ũrĩa akuĩte rĩ, mũkimo akĩra kĩamba akĩrega gũtũhe. Rĩu Wanyeki rĩ, mwanake ũngĩ wĩtagwo Wanyeki amũrĩie atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ tũracinire waru tũtikĩrĩe mũkimo ĩ, tũrĩe mũkimo ĩ, tũkĩinũke tũrĩ ahũni. Nyina Elisa akĩũruta akĩũthika mũgũnda tagĩrĩre omere. Nĩngũtũria irĩkanĩro irĩ. Ngai nowe njĩtaga mũrata wakwa wa ma, wendo witũ nĩ ũrĩ gathabarĩ kanene, ndingiumũkania gũtara maita marĩa ndanoka, ndindĩkĩtwo no gĩtĩkĩra kũnjogokera, nĩndigagwo nĩkĩ kĩa goro ingĩgũthukĩra, ndaririkana wĩra mũnene wanandutĩra. Nĩngũtũria irĩkanĩro iria citũ nawe, na menyerere mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtanĩire, tondũ hĩndĩ ĩyo hatiarĩ mũndũ ũngĩ no niĩ nawe. Nĩngũgeria ndikanaconore rĩtwa rĩaku, ũngĩira ngoro ngĩhurunjũko ta maragara. Niĩ ndingĩenda ũkerira nĩ kũnyambararia, Mũrungu nowe itangĩtĩkĩra kũrekia, thiri-inĩ citũ nĩ kũrĩ irore twekĩranĩire, ngwaragĩrĩrie na ngũtuĩkagĩre barũthi, rũrĩmĩ rũrũ rũrokĩaga kũmenya ũndũ ũngĩ, nayo ngoro ĩno ndĩkanagũcenjanie na ũngĩ. Nĩngũtũria irĩkanĩro iria citũ nawe, na menyerere mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtanĩire, tondũ hĩndĩ ĩyo hatiarĩ mũndũ ũngĩ no niĩ nawe. Nĩngũgeria ndikanaconore rĩtwa rĩaku, ũngĩira ngoro ngĩhurunjũko ta maragara. Ngai ndũkairio ngoro nĩ niĩ, nĩngwĩrutanĩria Ngai. Rwĩmbo rũrũ onakorwo rwaga kũiguĩka, Ngai nĩ ũĩ rumĩte ngoro yakwa thĩinĩ, we wĩ makĩria makĩria gĩothe ndanerirĩria, ndũngĩthimĩka na kĩrĩa ũrĩkĩtie kũnengera, meciria maku matambũrũkĩte gũkĩra thĩ, na hakĩrĩ ũguo nĩkĩ kĩu ũtangĩnjĩhokera. Nĩngũtũria irĩkanĩro iria citũ nawe, na menyerere mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtanĩire, tondũ hĩndĩ ĩyo hatiarĩ mũndũ ũngĩ no niĩ nawe. Nĩngũgeria ndikanaconore rĩtwa rĩaku, ũngĩira ngoro ngĩhurunjũko ta maragara, tondũ nĩ Nĩngũtũria irĩkanĩro irĩ. Ngai nowe njĩtaga mũrata wakwa wa ma, wendo witũ nĩ ũrĩ gathabarĩ kanene, ndingiumũkania gũtara maita marĩa ndanoka, ndindĩkĩtwo no gĩtĩkĩra kũnjogokera, nĩndigagwo nĩkĩ kĩa goro ingĩgũthukĩra, ndaririkana wĩra mũnene wanandutĩra. Nĩngũtũria irĩkanĩro iria citũ nawe, na menyerere mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtanĩire, tondũ hĩndĩ ĩyo hatiarĩ mũndũ ũngĩ no niĩ nawe. Nĩngũgeria ndikanaconore rĩtwa rĩaku, ũngĩira ngoro ngĩhurunjũko ta maragara. Niĩ ndingĩenda ũkerira nĩ kũnyambararia, Mũrungu nowe itangĩtĩkĩra kũrekia, thiri-inĩ citũ nĩ kũrĩ irore twekĩranĩire, ngwaragĩrĩrie na ngũtuĩkagĩre barũthi, rũrĩmĩ rũrũ rũrokĩaga kũmenya ũndũ ũngĩ, Nayo ngoro ĩno ndĩkana gũcenjania nonge. Nĩngũtũria irĩkanĩro iria citũ na menyerere mĩtwe ĩrĩa twehĩtanĩire. Tondũ hĩndĩ ĩyo hatiarĩ mũndũ ũngĩ, hatiarĩ mũndũ. Nĩngũgeria ndikanaconore rĩtwa rĩaku, ũngĩira ngoro ngehurunjũko ta maragara. Ngai ndũkairio ngoro nĩ niĩ, nĩngwĩrutanĩria Ngai. Rwĩmbo rũrũ onakorwo rwaga kũiguĩka, Ngai nĩũĩ rumĩte ngoro yakwa thĩinĩ. We wĩ makĩria makĩria gĩothe ndanerirĩria, ndũngĩthimĩka na kĩrĩa ũrĩkĩtie kũnengera. Meciria maku matambũrũkĩte gũkĩra thĩ, na hakĩrĩ ũguo nĩkĩ kĩu ũtangĩnjĩhokera. Nĩngũtũria irĩkanĩro iria citũ nawe, na menyerere mĩtwe ĩrĩa twehĩtanĩire. Tondũ hĩndĩ ĩyo hatiarĩ mũndũ ũngĩ no niĩ nawe. Nĩngũgeria ndikanaconore rĩtwa rĩaku, ũngĩira ngoro ngĩhurunjũko ta maragara. Tondũ nĩngwenda kũrũmia ikundo ritũ nawe, nĩ harĩ handũ ngũkwandĩka ngoro-inĩ yakwa. Nĩ kũrĩ kũndũ ndĩtigaga ndatua marĩtwa, ndehũgũra ngaririkania ngoro yakwa. Onake roho nĩndamũtua mũndirikania, tondũ ndingĩenda kũhũndũka kũrĩa ndoimire. Nĩngũtũria irĩkanĩro iria citũ na menyerere mĩtwe ĩrĩa twehĩtanĩire. Tondũ hĩndĩ ĩyo hatiarĩ mũndũ ũngĩ no niĩ. Nĩngũgeria ndikanaconore rĩtwa, ũngĩira ngoro ngĩhurunjũko ta maragara. Nĩngũtũria irĩkanĩro iria citũ nawe, na menyerere mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtanĩire. Tondũ hĩndĩ ĩyo hatiarĩ mũndũ ũngĩ no niĩ nawe. Nĩngũgeria ndikanaconore rĩtwa rĩaku, ũngĩira ngoro ngĩhurunjũko ta maragara. Etagwo Ng'ethe Steve, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo irĩkanĩro iria. Thaa 5 mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 31 kana thaa mina thaa 4 ĩna ndagĩka 31 kana thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 9. Mũciĩ ũtugina ũtana gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka. Njĩtagwo Wakaresh. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Thank you so much nginya kũrĩ we wĩ kũrĩa gwa 22989, asante sana. Kũrĩ we ũkinyĩte kũrĩa mwena wa Facebook page itũ Inooro FM, asante sana. Nginya we wĩikarĩte wĩ silent listener, thank you so much. Onawe ũratwandĩkĩra nginya kawaru, thank you. Tũkorwo tũkĩmũrĩka ndũmĩrĩri icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. No ithaa-inĩ rĩrĩ na kahinda-inĩ gaka tũrenda ũnyue airtime na Pepsi. Kũnyua airtime na Pepsi kũu nĩkuo tũramba gũkũguthũkia thaa ici, tondũ ihinda o rĩothe mũthikĩrĩria watuĩka nĩ wagũra soda ya Pepsi, wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca, wĩna mweke wa kwĩhotanĩra airtime gwĩtagwo wa Pepsi. Reke tũgũtarĩrie wega kahora ũrĩa ũgwĩka nĩguo ũkorwo na mweke waku wa kwĩhotanĩra either airtime, yes, kana kĩndũ gĩtagwo data bundles, data bundles, yes, ona kana mbeca gwĩtagwo kwa Pepsi. Na Pepsi mũthikĩrĩria, na no ũnyue indo nyingĩ. In Yes. fact, no ũnyue kĩndũ gĩtagwo Pepsi, ĩyo nĩ soda. Yes. No ũnyue Mirinda. Mirinda nayo ĩna flavors nyingĩ, nyona cio na andũ. Kĩngũrorere. Yes. Ehe. Mirinda ĩroka ĩna flavors nyingĩ. For example, no wone fruity, nĩũramĩona, eh? No ũnyue kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo 7 Up, ona no soda, Mountain Dew, na nĩ marĩ na energy drink ĩtagwo Sting. Nĩwona rĩrĩa ũraigua ũnogereire ũkaigua ndũrĩ na mayũ, ndũthiĩ nduka-inĩ uge ũkwenda energy drink ĩtagwo Sting, mĩnyue, ũigue mayũ maku macoka wega, na ndĩkoragwo na side effects. Anytime wagũra soda ya Pepsi mũthikĩrĩria, oya ngunĩko, hau rungu rwa ngunĩko nĩ ũkuona kodi ĩna digits 6. Yes. Digits icio ithathatũ nĩcio airtime yaku, nĩcio mbeca ciaku, nĩcio bundles ciaku. No waciamũkĩra nĩ ũgũbatara gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre star 459 star 3 hash. Yes. Star 459 star 3 hash. Ĩkĩra kodi ĩyo ucoke redeem guaranteed reward kana kiheo giaku kira ni guaranteed. We niwe ugucagura kiria ukwenda. Angĩkorwo kwenda airtime ni ukwamukira, angĩkorwo kwenda bundles nicio kwamukira, angĩkorwo kwenda cash reward nicio kwamukira. Na uririkane gwa Pepsi everybody is a winner. Kana o mũndũ o mũndũ nĩ mũhotani either na Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7 Up kana Sting. Andumagare hau hanyu ta rĩu kwanza kwĩna kariũa ĩno no horeire hau stage. Yes. Kana mwĩmbĩco ũguo nĩ ũraigua wĩ mũng'aru, ndũkarigwo nĩ kĩ ũngĩhũthĩra, menya kĩrĩa ũngĩnyua gĩtagwo Pepsi kana Mirinda ona kana 7 Up kana Stinger. Icio ciothe ikũnyotore na ũigue wĩ very very fresh. Yes. Na to ũguo tu, ũrauma na kĩndũ gĩtagwo reward. Angĩkorwo ndũkinyĩtie 18, ndũkagerie, na ũmenye atĩrĩrĩ, gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩthũrimwe. Yes. Kana nĩ gĩthũrime na ĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 258. Yes. Na Aye. gũparticipate thĩinĩ wa gĩũthi gĩkĩ nĩ free of charge. Yes. Kunywa airtime na Pepsi. Sawa. Yes. Aye. Tutare kũrĩa kwa Wigo. Kũrĩa kwa Wigo ndĩrenda gũkũria, hihi wĩhokagĩra ũ andũ arĩa wendete no cio ũngĩhokera wĩigĩrĩrĩki wa gũgũkuĩra twana twaku, gũgũtwarĩra twana twaku thukuru? We mwene nĩ ũrabatara kũguthũkio handũ, we mwene nĩ ũrabatara gũtwarwo kĩwanja-inĩ kĩa ndege, we mwene nĩ ũrabatara gũtwarĩrwo tũindo twaku handũ, nĩ ũrabatara kuma haha na gũkinya harĩa, na nĩ ũrabatara mũndũ ũngĩgũkua na ũthiĩ hihi ũcũngĩte na ũkĩmenyaga maica maku matirĩ hatĩka-inĩ. Kwĩna njĩra njega hũthũ thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wigo. Wigo ũkũmĩruta kũ? Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha Play Store kana ha App Store, ũdownload Wigo thimũ-inĩ yaku, kana no ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 20425 nĩgetha onawe ũkorwo ũgĩkuo na mwago na ũkorwo ũgĩkuo na njĩra ya ũcamba, ũkorwo hihi nĩ ũrakorwo wĩna tũindo twaku ũrabatara kũguthũkĩrio handũ. Na kĩũndũ kĩngĩ, ũndũ ũngĩ mũthaka nĩ atĩ wakuo na Wigo nĩ ũraheo cashback wathiĩ thabarĩ ciaku na Wigo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ no ũkuo na ciringi 100 kuma handũ haha nginya harĩa hangĩ, rũciũ no ũheo cashback ũrĩhio ciringi 80 kana 70. Ĩyo nĩyo njĩra njega thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wigo. Wigo, let's go. Basa kũrĩ kwa Wigo mũthikĩrĩria oro rĩngĩ, reke tũgũcokie gwa Pepsi. Ithuĩ tũrenda anytime ũraigua wĩ mũng'aru, anytime ũreciria kĩnyuo ũngĩnyua na ũkorwo wĩ sawa, ũgeciragia o Pepsi peke yake. Ĩ nĩ ũĩ atĩ soda ya Pepsi to gũkũnyotora ĩkũnyotoraga? Rĩu kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩa kwĩhotanĩra airtime wona wanyua soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kũmenya ũrĩa ũngĩhotanĩra na Pepsi, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, tabarĩra-inĩ ya kwĩhũria na tũgĩcũacũa kunyua airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi kũ nĩkuo mũthikĩrĩria tũrĩ twakwĩra no ũnyue Pepsi Cola, no ũnyue Mirinda. Mirinda ina flavors za tofauti, no ũmĩone fruity, no ũmĩone pineapple, green apple, lemon na orange. Hena kĩnyuo kĩngĩ gĩtagwo 7 Up, mena energy drink. Energy drink twauga nĩ rĩrĩa ũraigua ũtarĩ na mahiũ mayũ, ũkaigua mboekanĩte, ĩtia kĩnyuo kĩa energy gĩtagwo Sting. Toguo tu, no wone kĩngĩ gĩtagwo Mountain Dew. Na hĩndĩ yothe mũthikĩrĩria ũranyua soda ici tũrakwĩrĩra, ũkanyua energy drink ĩno, wĩna mweke wa kwĩhotanĩra airtime kuma gwa Pepsi. Ũhoreire ha nĩ ũraigua ndũrĩ na airtime, ĩ nĩ ũĩ no wone nginya bundles. To ũguo tu, no wone cash rewards. Ũguo nĩ kuga ũkĩnyua soda yaku ya Pepsi, ndũgate gĩkunĩko kĩu, tondũ thĩinĩ wa gĩkunĩko kĩu hena kodi ĩrĩ hau ya digits ithathatũ. Digits icio ithathatũ mũthikĩrĩria nĩcio airtime yaku. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩguo ũciridima no kũhũra star 459 star 3 hash, star 459 star 3 hash. Ĩkũrũmanĩrĩrio na kodi ĩyo wona hau rungu rwa gĩkunĩko gĩaku, ũkĩredeem point icio ciũke thimũ-inĩ yaku, either ciĩ bundles, airtime ona kana cash. We nĩkĩo ũkwenda, ndũthiĩ hau nduka-inĩ thaa ici ũmere wĩ mũnyotu na werwo kwa Inoro. Wĩtie Pepsi. Yes. Werwo wĩtie Mirinda. Yes. Mere ũraigua mboekanĩte oro ũguo mahĩndĩ makarega, werwo hena energy drink ĩretwo Sting. Yes. Wabata kũmenya nĩ atĩ inyuo ici ciothe tũrakwĩra mũthikĩrĩria nĩ cia thogora mũbacĩrĩre, na igacoka igathũrimwo na igakorwo nĩ ciagĩrĩire nginya mwĩrĩ waku. Guthũka hau haku nja hatirĩ handũ ũtangĩona soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up ona kana Sting, icio ciothe nĩ ũgũciona. Twauga ndũrorera kunyua airtime na Pepsi, kũu nĩ gũthiĩ kunyua soda yaku, kunyua energy drink yaku na kuma na mbeca. Hau akĩrĩ ũndũ mwega mũno. Kiria kwĩhanda thaa 5. Yes. Nĩ ũrageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairũ. Nĩ ndageithĩka sana. Nĩ wageithio nĩ Stanley Wachira wa Murata Butchery, asante sana. Kariuki Mũcobi wa Gathambe uko ndani, gĩtao wake matagatanga kĩrathimo na kana ga kairĩtu ũtukũ. Oh, Atĩ ndũ? Gĩtao wake matagatanga kũrathimwo na kana ga kairĩtu ũtukũ wa ũmũthĩ. Ah, congratulations. Wow. Na konga na makai merĩ. Very true. Tikanonwo nĩ thũ. Nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau Walanet. Nĩ ndageithĩka sana. Honorable Serafina Kenya Njui amekusalimia sana. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguĩ nĩ akũgeithia andũ wa Mr. Kamau kũndũ gwĩtagwo Kĩnare mũtambo-inĩ, geithia andũ othe aca nĩ mageithĩka. John na Mũthoga wa Kĩamatheri Gĩthumo ako pamoja na sisi tena sana. Yes, yes. Tũramũthikĩrĩria twĩ haha kwa Michael, twĩna wanja wa Satellite Sound wa Shagana, chairman wa Ithaka nĩ Macaria wa Wairimũ. Thengi Macaria witũ na tũgeithanie mwena ũcio sana. Yes, yes. Nawe nĩ ũrageithio nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Gathuri kuma Ndeia. Nimesalimika Na sana. aranjĩra twĩre kairĩtu gake Winnie wa Jiko happy birthday, tũkawicire happy birthday. Happy birthday Winnie. Nĩwageithio nĩ Olivia Kefaza, nĩ ũrageithio mũndũ wĩtagwo Steve Touch kuma Gĩthumo Kandara, Mũthuri Tikoiki wa Ndũhũ ona Baba Njao wako mitamboni tena sana. Samuel Maina Mataiga onake arĩ o gũkũ. Yes, yes. Hena family ĩtũkuomboleza nayo haha. Ehe. Na nĩ family ya Mũhĩa wa Maina. Ehe. Na nĩ maratũmenyithia rĩrĩ Ĩĩ. agĩkuo kĩa Damarisa wa Njiro Coba, ararĩ mũruti wa wĩra wa Kenneth Matiba Hospital mwena wa Keno Murang'a. Damarisa nĩ nyina wa Elvis Coba wa Njiro, nĩ mwana wa John Coba na mũtigairĩ Priscilla wa Njiko, maciaranĩirwo na Anna Jerry, Alexa Mugai na Catherine Waithira. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Gatũra Gatanga hamwe na Murera Juja Kiambu o hwaĩ-inĩ kũharĩria mathiko, naguo mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Mortuary tarĩki 7 mweri ũyũ, na thutha-inĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Gatũra mwena wa Gatanga Murang'a. Huruka thayũ Damarisa wa Njiro Coba. Ĩĩ, mawũi. Damaris wa Njiro Coba is a relative of Mũhĩa wa Maina. Reke tũhwere family ĩyo thayũ kahinda gaka karitũ maracakaya. Woi nĩguo. Thaa 5 nĩrĩkĩtie kwĩhanda. Ehe. Tukwamba kuingira metha-inĩ itũ ya mohoro, twamũkĩre maya ma thaa 5 akĩrĩ gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha na gũthũkũma. Is 11 a.m. in the morning. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Onjoria arĩa mendagĩria irio thitĩnji-inĩ ya Narok na arĩa mahingĩirwo mawĩra thutha wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema mwena wa Transmara rĩu marakaĩra thirikari ĩmetĩkĩrie mahingũre biacara ciao. Maugĩte nĩ magiĩkĩte kũigana kuma rĩrĩa mawĩra mao mahingirwo, kuona nĩkuo memathagĩra ũboco. Na rĩu nĩ mweri ũmwe kuma rĩrĩa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yathanire biacara ici hingwo kũrũmĩrĩra gũtumũka kwa mũrimũ ũcio wa kũhorwo gatema ũrĩa woragire andũ matanyihĩire 5. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Narok nĩ Wanyoike wa Mbugua. Thutha wa kũhingĩrwo biacara ciao nĩ ũndũ wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema kaunti-inĩ ya Narok, ahũri biacara arĩa mendagia irio stage-inĩ ya Narok nĩ morĩtie thirikari ĩmahingũrĩre biacara ciao kuona nĩ marathĩnĩka mũno. Tumekuwa tukipata riziki yetu na mkate wetu wa kila siku kwa hii stage, lakini kwa saa hii tangu ikasemekana korela imekuja, tumepitia mazito na magumu. Kutoka wakati huo hatujakuwa tukifanya kazi vizuri, mara leo tunafungishwa. Tumekuwa tukisumbuka sana. Oho nĩ maugĩte nĩ marĩrĩrie gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa arũgamĩrĩri a ũgima wa mwĩrĩ mekĩrĩte nĩgetha mathiĩ na mbere na mawĩra mao. Na health tuko tayari kudumisha usafi na tuko tayari hata kufuata ile masharti zingine zote mtu atakazotuambia. Tutafuatilia yale yote maagizo yote kupunguza kolera. Nĩ mahoete gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu igue kĩrĩro kĩao makiuga irio ciao itikoragwo na thĩna kuona amwe nĩ marutĩte wĩra ũyũ mĩaka mĩingĩ. Wewe ndiye baba wa kaunti na tunajua baba akisema kitu watu wote watatii. Utusaidie tuweze kurudi tupate kitu ya kujikimu kimaisha, kuliko twende tujiuze pale kufanya umalaya ama hata tukuja hapa tuibe. Tuko na watoto shule, tuko na wazazi ambao wengine hata hawawezi wakajipea chakula, wamezeeka. Tumejitolea na tumejiajiri, tunategemea kazi ya mikono yetu. Asikize kilio ya wamama. Mũrũgamĩrĩri wa ngari cia ũkuui cia Narok Raina Anthony Turume akiuga atumia nĩ makoragwo magĩteithia matereba na rĩu matereba nĩ marathĩnĩka mũno nĩ kwaga gwa kũrĩa. Wale watu wanafanya stage wanaumia sana, kwa sababu ukienda hoteli zingine chai ni kuanzia shilingi 50 kwenda juu, lakini hao kina mama madereva wakienda pale wanapata kachai ya shilingi 5 tu, akiwa na ka 50 yake anakula getheri ya 50 anashiba. Na ukweli kabisa hakuna mtu anapenda kupata shida ya kuwa mgonjwa. Wako tayari kufuata masharti yale yatakayowekwa. Mwite hawa kina mama muwapange vile watapanga usafi, kwa sababu wanakubali. Na hii nchi saa hii watu wengi ni wa chini, kupata chai ya shilingi 10 20 ni ngumu. Hawa madereva wetu wale watu wanafanya stage makanga hawana hiyo pesa mingi ya kwenda hizi hoteli kubwa kubwa, wana survive na ile chakula wanakaa na hao kina mama. Na kweli hatujapata ugonjwa. Ngiripotera Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Nayo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhotete gũcokia ĩka 800 cia mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩretahĩirwo nĩ honge kĩũmbe. Mĩgũnda ĩno ya goro ĩretahĩirwo mataũni-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Minista wa mĩgũnda na mĩbango kaunti-inĩ ĩyo Reverend Samuel Kajobe augĩte no megũthiĩ na mbere na kũhĩtana na ithaka ingĩ cia mũingĩ iria ciĩtahĩirwo. Augĩte ũmwe wa mĩgũnda ĩrĩa ĩretahĩirwo ũrahahamĩtwo nĩ andũ marĩhĩtwo hathara thutha wa thirikari kuoya mũgũnda wao nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũkũria. Thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩhotete gũcokia makĩria ya eka 270 bakubi 300 kuma moko-inĩ ma andũ ĩgacoka kwĩ thirikari. Na mũtaratara ũrĩa mũtũbũthĩire kwĩ andũ makoretwo magĩũka tũkaranĩria namo. For instance varia wabici-inĩ kwĩna mũndũ twaranĩirie nake na nĩtũiguanire nĩmegũcokia gĩcunjĩ kĩigana ũndũ mũna kĩa mũgũnda o ta ũrĩa kanjũ yabeanĩte bĩndĩ yoete bĩndĩ ĩrĩa yamabeaga mũgũnda ũrĩa ithe wao arĩbagwo naguo. No kũrĩ angĩ namo matetĩkagĩra kũbeana ihenya, koguo acio namo nĩtũtwaranĩte namo igoti-inĩ. Na atwarithia a ngari cia thabarĩ ndaya arĩa matuĩkanagĩria kaunti-inĩ ya Narok nĩ morĩtio makorwo na ũbacĩrĩri mũnene nĩ kũrũmĩrĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka bũrũri-inĩ. Na rĩu County Commissioner Kipkech Lotiatia nĩ athiĩte na mbere na kũria maobithaa gũthingatithia ũmenyereri bara gũtigĩrĩra ngari iria irauma na kana iria iragera bara ya kuma Maĩ Mahiũ gũthiĩ Narok na kuma Narok gũthiĩ Bomet itigĩrĩrwo nĩ ihingĩtie mawatho. Augĩte nĩ mambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhĩtana na ngari iria irauna watho ũrĩa ũkwambia rĩu nginyagia hĩndĩ ya mambura ma Christmas. Ni kawaida waendelee kushingatia na area ambayo kuna hotspots wa wenzetu ama wale officers wa polisi wa traffic bado wanaendelea tu crackdown kuhakikisha especially barabara ya highway yetu ya kuunganisha Mai Mahiu Narok Bomet kule, wanaendelea kufanya crackdown na kuhakikisha wale wanavunja sheria hizo pia wanachukuliwa hatua. Pia wanaendelea sensitization, kuendelea kuelimisha kwamba ni makosa. Kuna wale maeneo kama ambao iko na hiyo alama ya kuonyesha hapo ni maeneo ambayo ni hatari, inahitaji uangalifu, wanaelezwa na wana pia hiyo watu wa Kenya wameelekea kuweka hiyo kibandiko ya kuonyesha mali maeneo ambayo kuna hatari. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 6. Rĩu twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya metha-inĩ ya mathako nĩ amu refari mwenyewe arĩ haha. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tuva wa mathako. Anama nä ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke 121 ho nginye haru-inĩ citũ tuona na ciana cia tumia irathiĩ na mbere na kwĩgangara ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria haru-inĩ mwanya mwanya na karibu njorua cia mũbira wa matha wa kana mũthako wa ikabu nĩguo wĩtagwo basketball arĩa makoragwo magĩkĩthamaka mũno mũhĩrĩga-inĩ wa Sera nĩo Kenya Port Authority mararokera ũcũrũ wĩna magi nĩguo mongererwo matanoka gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi gũthaka mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa iria igakorwo ikĩambĩrĩria mũthenya wa kiumia gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Mbĩtĩka ici cia gwetha kĩrabu njorua gĩkundi-inĩ gĩa gatano kĩa mũthako ũcio thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa rungu rwa kĩama kĩa mũthako ũcio thĩ yothe nĩkĩo gĩtagwo gĩa FIBA ikahũthĩka gwetha timu ĩrĩa ĩgathiĩ gũthaka mũciĩ-inĩ wa Abidjan bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Na coach wa Kenya kana wa KPA nĩwe Anthony Ojukwu ena mwĩhoko atĩ nĩ timu ĩno yake kũringana na ũrĩa makoretwo makĩharĩria na kũringana na ũrĩa maranyua cũrũ wa magi no nginya magatigĩrĩra nĩ magata tigiti ũcio. Tumeanza camp ya mashindano hayo ya Zone 5. Nafurahi kuwa kikosi kimekuwa kamili, wachezaji wangu wote kutoka nje washawasili. Mazoezi yanaendelea vizuri, najaribu kujitayarisha kwa michuano vile itakavyokuwa. Kitu ninachofurahi ni kuwa michezo itakuwa hapa Kenya ambao ni Nairobi, japo ni mbali kutoka nyumbani lakini bado ni nyumbani. KPA marĩkirie marĩ akana mwaka mũthiru na arunao Zitex Parks arĩa marathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici marĩkirie gatandatũ na rita rĩrĩ mbĩtĩka ici irathakwo nĩ timu iria njega mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. So kwa jumla kama timu tuko sawasawa, kila mtu uko sawa, hakuna majeraha, watu wako focus na tuko tayari kwa mchuano. So kwangu mimi yule atakayekuja ni kumtega tu. So kucheza nyumbani nataka tuwaoneshe wa mashabiki zetu, nataka tuoneshe wanaotusponsor kampuni kuwa hawajatupa ama hawajaenda hasara na matayarisho ambayo wametupatia kwa hii michuano. Kĩrabu kĩa Al Ahly Sporting Club gĩa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misiri nĩkĩo njorua cia mũthako ũyũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika mwena wa atumia na mahotanire mwaka mũthiru. Na mũico mũico kĩrabu kĩa Nairobi United kĩraigirwo thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kerĩ gĩa gwetha kĩrabu njorua gĩa ciama cia mũbira wa magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika rungu rwa kĩama gĩa kĩrĩa kĩnene mũno gĩa CAF iria ciĩtagwo cia CAF Confederation Cup. Kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa kĩrathaka rita rĩa mbere thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika kĩraigirwo gĩkundi-inĩ kĩmwe na timu ya Azam FC ya kuma Tanzania, Maniema Union ya kuma DR Congo na Wydad Casablanca ya kuma bũrũri wa Morocco. Ngucanio iria igakorwo igĩthakĩrwo mũciĩ o ũndũ ũmwe na nja kuma mweri 23 mweri ũyũ o nginya mweri-inĩ wa kerĩ mwaka tũrorete, na timu igĩrĩ igakorwo irĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga ikundi icio nĩcio igakorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa ikinya rĩa quarter final rĩrĩa rĩkoragwo na timu inyanya njega. Gĩkundi kĩa mbere gĩkuĩte timu ya USM Alger ya kuma Algeria, Joriba ya kuma bũrũri wa Mali, Olympic Safi ya kuma Morocco ũndũ ũmwe na San Pedro ya kuma bũrũri wa Ivory Coast. Gĩkundi gĩa gatatũ nĩkĩo kĩna nĩkĩo gĩa C gĩkuĩte timu ya Chabab Belouizdad ya kuma bũrũri wa Algeria, AS Otoho ya kuma Congo, Singida Black Stars ya Tanzania na Stellenbosch ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Nakĩo gĩkundi kĩa mũico nĩkĩo kĩa D gĩkuĩte timu ya Al Masry ya kuma Misiri, Kaizer Chiefs ya kuma South Africa, Zamalek ya kuma Misiri ũndũ ũmwe na Zesco United ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zambia. Naguo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩguo mbĩtĩka cia UEFA Champions League iracokereria kũrĩa timu ya Napoli wanacihanda thaa 3 ĩtigarĩte ndagĩka 15 megũkorwo marĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Italy magĩthaka na timu ya Eintracht Frankfurt ya kuma Jerumani. Nayo timu ya Slavia Prague ĩrĩ na mweke mwega mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ wa gũkorwo makĩnyita timu ya Arsenal. Atletico Madrid ya Spain thaa 5 cihanda mathake na timu ya Union Saint Gilloise, nayo timu ya Bordeaux mathake na timu ya AS Monaco. Juventus nao marathaka na timu ya Sporting. Gũkũ ngucanio mwaki nĩ Liverpool ĩgĩthaka na timu ya Real Madrid, na ĩrĩa ĩngĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩte thing'ata cai wa macani nĩ timu ya Paris Saint-Germain ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja makĩnyitwo ũgeni timu ya Bayern Munich, nao timu ya Tottenham Hotspur mathake na timu ya FC Copenhagen ya kuma bũrũri wa Denmark. Na maũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Twana rĩu nĩ tũhikĩte thukuru. Twana mũno twa tũirĩtu nĩ njũĩ nĩ tũgũtumwo njuĩrĩ, tũmwe twĩkĩrwo piece, tũngĩ tũtumwo na ndigi, tũngĩ tũtumwo tũmĩhari, no nĩ wega tũrĩkanĩre mũciari. Njuĩrĩ nĩ ĩtige gũtumwo wa 10 atĩ kambũrwo Dithemba 12 ningĩ ĩtumwo cia thigũkũ. Kaba kana gakĩndwo tũmakundo kana raini, no tũtikaige njuĩrĩ ĩna gĩko kana ĩna mũnũko ũndũ njuĩrĩ ĩyo ĩgũtuĩka ndĩna serve mwana ũcio na gũikara e mũthaka ta ũrĩa tũngĩenda. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wakarĩndĩ wa Davy mena Simon Kamonde. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25. Na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwĩna mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta ma kũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ongerera magetha ũrĩmi-inĩ waku wa waru ũkĩhũthĩra ndawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ ĩgitagĩra waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa nawe ũkongerera magetha makĩria. Don't gamble, choose Syngenta. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na folia fertilizer na marenda mũrĩmi we wone faita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nĩ arathire Yohane tuotire tondũ oigire gũtirĩ rĩaragana rĩtiotwo nĩ gwĩkĩra mũkono. Kamonde riũa nĩ mũgwata Wagakoigua rũrũ mweterere itiria ikamũrĩa Itinĩrĩa rĩa mwana mũgonda rwa igũrũ Ciga ciana twĩciarĩire mũciĩ ta mũngĩkĩ Ona andũ aitũ rĩgũkeka mũgaicokia Kenya Marigwa gũtirĩ rũru Gĩkũyũ rwagaga njaũ Na rũngĩaga harĩ ũgwati He hiti ĩrarĩa kana ngarĩ Mwana wa kairĩtu nĩwe nyina wa bũrũri Mwana wa ngarĩ nake agĩkunyaga ta nyina Airĩtu ti aingĩ Gĩkũyũ maranyuĩrwo njohi Aciari atumia nĩ inyuĩ ndagerekana mũrũri Tarai tũirĩtu twanyu Mũiga njogo nĩ ngũrũ mũthĩnjĩrwo mũrĩe Mũtĩ ũtegũtemwo ngwĩre ndũgeragio ithanwa Mũthuri aikarĩire njũng'wa nyonaga hanene Ũrĩ kĩĩ gĩkĩiya macungwa kĩ mũtĩ igũrũ Ciana citũ nĩ ithomithio ũgĩ wa mabuku Ũgĩ ũrĩa wamũciarĩre umaga kwĩ Ngai Tũtikanakĩrio nganya nĩ marĩ ya njira Enjagio ira nĩ mwene yo nyũmba nĩ tume itoro Ona riũa rĩngĩotagwo mũigua ikaya ĩ Mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ nĩwe rĩracina Arĩkagĩria ũka-inĩ kana makanga-inĩ Na kũu atuĩkĩte thia arĩaga kĩũgaga Umai umai andũ aitũ njamba citũ Na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ Umai umai andũ aitũ njamba citũ Na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku Bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku Bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku Eni andũ mena ũmenyo Na athuri marutĩte mbũri ithatũ Bũrũri no ũgathiĩ wega wa mĩri Iko cheza cheza Hawa na rwengo Weri cheza cheza Hawa na rwengo Weri ni shama shama Hawa na rwengo Etagwo Makifi James no rwetagwo riũa nĩ tuotete mũthikĩrĩria Ah. Thaa 5 ihandĩte wega na ndagĩka 21 na nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka tugaga nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa kũmatha harĩa hothe ũrĩ good morning na ũracimatha wa mathaa itionagwo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha tũcione twaciona irũmia moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata uga amen ũramathĩra kũ thoko itiganĩte kũndũ na kũndũ thoko ya Wangige Gaciĩ Dagoretti thoko-inĩ namna gani Kandara thoko-inĩ kũhana atĩa Gĩthurai thoko-inĩ gwĩ thayũ kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo kũhana atĩa Wamatha ĩ Kangarĩ kũhana atĩa mwena wa Mũthithi gwĩ thayũ kũndũ gwĩtagwo Kĩrere kũhana atĩa kũu nĩ Murang'a County kana the county county number 19 Hena andũ aingĩ mũno mekwenda gwa 22989 mũndũ akiuga tuned. Hena andũ aingĩ mũno mekwenda gwĩtagwo Facebook-inĩ itũ Inooro FM, YouTube nĩtũramuona na mwena ũcio. Asante, asante sana. Angĩkorwo ũrĩ ũmwe wao, igua wĩ mwende na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Ĩĩ, na niĩ njĩtagwo Kamonde. Geithĩka sana Esther Thathi kana Rasta Girl. Ehe. Nĩkĩ auga? Jomo wa Nyathira arauga atĩrĩrĩ. Jomo nĩakwandĩkĩra atĩ nĩ mwagano thimbo ici. Nĩkĩ twĩtĩkĩre atũrume tondũ egiritithanagia na rĩrĩ arĩ mũkwĩyũrĩria kwĩ Joy rĩ no kinya goka akegiritithania na ithuĩ ona twĩte arĩa othe ũkwenda mũnene nĩtwĩtĩkĩrĩte wegiritithania na ithuĩ. Wageithio nĩ Njoroge Trocadero. Nĩndageithĩka sana. Ona Helen Magnesius nĩamũgeithia mũno. Yes. Arauga e mũtambo-inĩ. Alice Shi wa Ihenya aranjĩra ngũgeithie. Thank you Alice Shi wa Ihenya. Na Esther Du. Thank you. Na mũndũ ũngĩ ũretwo Njoki Mũrĩgĩ. Na gũkũ nĩ kũritũhire Mwangi Macaria. Aranjĩra ngũgeithie Kate Mũndia. Thank you. Othe Evan Tika me gũkũ. Asante. Na Boniface wa Njikũ. Othe maranjĩra me mĩtambo-inĩ na matirathenga. Thank you so much. Nĩ wageithio nĩ Njenga OCPD. Yes. Nĩ wageithio nĩ mũcina wa Q Mr Water. Wow. Ako mitamboni. Wow, mũcina nĩ ndageithĩka sana. Ngeithi cia mũcina wa Q Mr. Nĩ ciamũkagĩra na njĩra ĩngĩ. Nĩ iratũma ũcangarare mũno. Na we nĩwe wangweteire mũcina. Ngĩigua kũringana na ũrĩa wandarĩirie description ya mũcina. Ngĩigua tarĩ mũndũ ndĩ ndacemania nake. No, he's a good man. Angĩigua nĩ mũndũ wĩ ngoro theru. Angĩigua nĩ mũndũ ndona ndĩramũcogothete mũthenya ũngĩ. Namũcogotha. We ndiguaga kũmũcogotha. Ekũgeithia mũno mũtambo-inĩ. Nĩageithĩke sana. Nĩ ithuĩ athikĩrĩirie. Na tũgeithanie kũndũ gwĩtagwo Kajiado. Ndĩ mwega Karĩndĩ. Nĩgetha tũkĩnyite ũgeni Cegei. Baba witũ rĩ rĩu mathĩna ma mũritũhĩra thoko yahingana rĩ tũgĩthiĩ gĩbarũa nake. Rĩu nĩ twathiĩ twambĩrĩrie gwĩtagĩrwo ibarũa na baba. Okorwo nĩ mũgũnda, okorwo nĩ gũceha rũgiri, maũndũ mothe tũkarutaga rĩu wĩra ũcio na baba. Rĩu baba harĩa twahĩngĩcanagĩra nĩ rĩrĩ nĩ kĩrĩa kĩarehwo tũrĩe. Kũreherwo ta irio kana kĩ? Ĩni. Kũrĩa mwathiĩ wĩra kĩbarũa rĩ rĩngĩ nĩ gĩthaa kĩa ranji kĩrĩa kĩarehwo. Twareherwo rĩ ndarenda rĩu ningĩ atĩ arenda nĩtũriti ta mwana. Ũmenye rĩu hau rĩ ũmenye ti ũhoro wa baba. Hau nĩ mũruti wa wĩra tũrĩ aruti wĩra. Rĩu haha nĩ co-worker. Ĩtagwo ndũ? Colleague. Rĩu nĩ colleague. No rĩu mũgate warehwo rĩ nĩenda arĩe tũciraici tũingĩ. We nawe? Tũbatiĩ atĩa? Tondũ ũmenye rĩu kũrĩa rĩ kũrĩa ti ũhoro na baba. Mũthire wĩra. Nĩ wĩra. So mũrĩ andũ agima. Kĩrĩa nĩ gĩtonga gitũ nawe. Ũguo we haha ndũkanitiriti ta mũrũguo. Nĩ wĩra. Oko tondũ angĩkorwo wĩra ũrenda tũgayane ta arũme rĩ. 50-50 na ũrĩkagia gĩaku mbere ũkandiga. No mũgate ũrenda ũrĩe tũciraici ngĩmũtũmanĩra kĩama. Ngĩthiĩ ngĩra. Okorwo nĩ mũgate ngĩthiĩ ngĩra mwene mũre ũrehage tũtũ tũnini tũtũ. Ti ndũkareha mũgate mũgima. Okorwo nĩ mũgate. Na nuthu tũrĩa tũkoragwo tũigĩte. Twĩtagwo tũgui. Tũgui. Ngũmwĩra ĩndĩ rũciũ watua kũrehe cai rĩ handũ ha mũgate ũyũ mũgima rĩ ũkareha tũtũ twĩrĩ tũgui ũkareha tũgui twĩrĩ mũthee ndarandwara we. Nake agĩthiĩ akĩra mũthee. Kĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ mũthee acaria partner ũngĩ wa wĩra abutithia. Nĩ abutithirie erire mũtumia ũcio ndĩ kĩmwana gĩtũrĩku mũno ndakanahe wĩra atĩ ona no njiye kũu. Baba akĩrehe ũrĩa angĩhota kũhinyĩrĩria agĩta wa nyeki. No niĩ ngĩmenya kaba njĩge kũruta wĩra no ndekũhinyĩrĩria. Tondũ angĩkorwo tũrĩ arũme matumbĩ mokaga ma gũtherũkia moka mana akarĩa matatũ. Really? Ĩni akarĩa matatũ atĩ tondũ ikara hau rĩa rĩu rĩmwe no rĩ angĩcoke wĩra harĩa ona rĩngĩ nĩ andigagĩra gĩake gĩbarũa tokorwo nĩ waru tũkũrĩmagĩra akandigĩra raini ciake. So mũkĩringa wĩra mũrĩ? Tũrĩ arũme erĩ. No mũkĩrĩa? Ndĩ kĩmwana gĩake. We no wĩtĩkĩre ndamũtũmanĩire kĩama ngĩra mũthuri ũcio ngĩra mũtumia ũcio rũciũ ũkĩrehe mũgate rĩ handũ ha kũrehe ũmwe mũgima rĩ tondũ thogora no ũmwe rĩ ũrehe tũgui tũtũ mũndũ agũrĩrwo wake. Mũndũ agũrĩrwo baba onire agĩthitia agĩthithia ona tũmĩgate twĩrĩ tũgĩũka kĩrua kamũtumia aracanũrirwo nũ akĩmũria nĩkĩ ũmũthĩ wakiuga kawagĩa ũrĩa mũgima akĩrwo kamũndũ araugire tũrĩ kamũndũ araugire ndĩmũgũragĩre tũtũ tũnini. Hĩndĩ ĩyo twarutire wĩra na thĩna na kũndirikania mathĩna marĩa anagerera akĩndera. Ndirikana bithi nĩ niĩ ngirĩkĩte ndingĩrĩha ingĩrĩ ndĩ na ngari ciakwa bara ntiga nĩ ngĩmũthomithia akahe ngarigwo nĩkĩ baba aheire mathĩna kumbe we nĩabangire ona rũciũ ndagoka ndigoka abutithirie ũguo abutithirie ũguo ngĩũranwo na wĩra nake ngĩmũtiga hinyagĩrĩria Wanyeki na nĩ marutangire no ndondoragia Wanyeki hwairĩ ũheirwo kĩ tũciraici twĩrĩ twa mũgate mũthenya mũheaga tũtũ twĩrĩ kaba we waheagwo tũna ona kaba nĩ niĩ nĩ anjiguagĩra na nĩamenya kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ngiuga kũruta wĩra na mũciari ti wega ndũkanaruta wĩra na mũciari tiga nĩ thĩna rĩ wakarĩ ndũkanaruta wĩra na mũciari waku so we nĩ wĩ ihoto ciaku cia kwanja niĩ niĩ thitanga mũciari Ndi brother yakwa atwarĩte mzae gwa cibũ ũcio nĩ ageria nĩ maica ma itonga rĩu maũndũ ta mau ũreka ũndũ ta ũcio gĩcagi gwitũ ũguo ahũrĩtwo agathiĩ gwa cibũ Ngai nĩ kũga kwanyu mũikarĩte wega gĩcagi gwitũ twara mũciari borithi ona ũngĩtemwo no my rights aya agĩthiĩ rĩu amũthitangagĩra nĩ kũhũrwo agĩmũtwara gwa cibũ arabu cira wathire atĩa no ũthiĩ na mbere cira wacirwo no aendereire gũikara kwanyu akĩrĩ gwotwotirwo rĩu wega na no endereire gũikara kũu ĩni baba wanyu akĩrĩ mũndũ mwega mũno baba wanyu arĩ mũtongu ndũrĩ wamũtwara ndingĩmũtware to ũgĩkorirwo wĩ handũ ũramenya nĩ wauma kũu borithi wamũtwara mũrĩciraga we umĩte gwaku nake baba ũtangĩikara gwa baba mzee etagwo nĩ cibũ cibũ etagwo Rajab akaerwo atĩa kuna kesi iko hapa inasemekana unanyanyasa mtoto unamchapa sana mũthee akauga atĩa akĩmũkora kũu amũhũrĩire gwa cibũ ũcio brother yaku no kona ndi akĩrĩ mwega rĩ brother yaku nĩ sana nĩ ũrĩa mũnini ti ũrĩa mũnini anga inyuĩ mũreretwo wega ũngĩona handũ ũrathitanga mũciari rĩ inyuĩ nĩ mũreretwo wega inyuĩ muoire ikinya rĩrĩkũ mwĩta ciana ici ingĩ gũtirĩ gũtirĩ ĩkũmũkenerera hai nĩ athi kũhoreria mũthee gũcuka bathĩ ndũĩ bathĩ ndarutĩkaga wanyu arĩ brother ya witũ mũthee ahũraga mũndũ nginya hena oragia kaya tangĩohwo mũthee nona mũthee ohwo mwendaga ohwo mũtige kaĩ we wahũragwo wega marĩhitia marĩ ta marĩkũ maku niĩ nĩonekaga interrogation gũkũ mahĩtia maku marĩ maingĩ tigana naniĩ tondũ ũngĩkona mũciari wa mũthuri akinyĩte handũ ha kũhũra mwana wa mũirĩtu wahũragĩrwo ta marĩkũ tũkĩhoya mzae ohwo nĩkĩ tũtonete ndwarekaga umagare na thaa ici mwĩrĩ rĩ nĩ ũkĩte wega biũ rakarĩndĩ rĩu mwĩrĩ wathiĩ wakĩtie gwatie na mũthee akũhingĩrĩte gĩcegũ wamũria kaĩ aigua wamũria kata understandaga mũthee ko ũtathomire biology wendaga aririkane adolescent Paulo ũndũ ũngĩ ũndũ ũngĩ mambo poa sana karibu sana asante sana ndakunekera ndagĩka ta ĩmwe ũguo geithia mũthikĩrĩria nacoka nawe haha oro rĩu mũthikĩrĩria wa Paul Chege Consultancy TV kana mũthikĩrĩria wa Inooro FM kũu nĩ gwakwa nĩ niĩ Paul Chege ndĩ gũkũ Inooro ndoka ũmũthĩ ndĩmũtare ngĩmũcinũraga ndaiguaga ngũmũcinũra nginya kĩgĩe hakiri nyumĩte mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kũndũ wandĩtagwo Gĩthabokoni kũndũ gwĩtagwo Makohokoho Mĩiri kanda komũ ĩyo nĩyo area ya gwitũ na ndoka gũkũ gwitũ ngwenda kũgeithia andũ othe mwĩroreri ndĩmwĩre ndĩ mũthomu ndanyitire ĩ na nĩmũkĩoa ndĩ mwerũ aya matakinyana gũkũ nĩ koino ndĩ mwerũ njĩkĩrĩte thuti ya ngiri bote ndĩ haha kumbe ndingĩũka ũguo wothe gũkũ ndĩmũhe matũhũhũ mũtiuni-inĩ mũthikĩrĩrie tondũ ndĩ kaũndũ njũĩ mũtoĩ mũkĩenda kana mũtekwenda ndĩ kaũndũ njũĩ mũtoĩ ndĩ gũkũ mũtiuni-inĩ mũthikĩrĩrie ngĩmũhe ũhoro na wanyitire ndanyitire ĩ wĩ mũthomu na wĩ mwerũ ĩĩ ndĩ mũthomu na ndĩ mwerũ makĩendaga kana matekwenda nĩ njũĩ ũndũ njũĩ mũtoĩ ndĩ ũndũ njũĩ mũtoĩ yes mũthikĩrĩria ũmũthĩ twĩna Paul Chege tũkĩrĩkia nake twenda ũkorwo wacanũka o kaũndũ mũno mũno kegiĩ kĩndũ gĩtagwo finances na ũrĩa ũngĩbanga mathabu maku ũkorwo nĩ ũrerũgamia wega auga mũndũ ena 15,000 aikare nyũmba ya mbeca cigana mũndũ na 15,000 rĩ angĩkorwo ũikaraga nyũmba makĩria angĩkorwo wĩ mwanangi mbeca biũ wĩikare ya 3,000 mũcara waku nĩ 15,000 ĩĩ Nyũmba yaku. Angĩkorwo wĩ mwanangi mbeca biũ wĩikare nyũmba ya 3,000. Ĩ wĩ mwanangi tũgarĩrio karema ũbatiĩ gũikara ngiri cigana no ngĩona ya ngiri nĩ sawa no ũbatiĩ ũkorwo ũgĩikara ya 3,000 ũkorwo wĩ mwanangi mbeca biũ tũgeretie gũkarĩrio karema wĩikare nyũmba ya 3,000. Ĩ ndĩna mũcara wa 58,000. Okay. Ndĩhaga nyũmba 27,000. Okay. Ũngĩnjĩra atĩa? Wĩna mũcara wa 58,000 ũrĩhaga nyũmba 27,000. Niĩ gũkwĩra ti kũgũrũka ũgũrũkĩte na ũgakĩga na nĩ mĩaka 10 ũgũkorwo ũgakorwo na mbuĩ na ti cia gũkũra cia thĩna na cia mũndũ mũtukanĩre. Mĩaka 10 ĩgũka we nĩwe ũkahana ngai na kũrĩa basarĩ iraheanwo we nĩwe ũrĩmenyaga tũgũthura MP ũrĩkũ we nĩwe ũrĩkorwo akĩmenya tũgũthura MP ũrĩkũ nũ mwega na nũ mũũru tondũ ũgakorwo na mbuĩ na ti cia gũkũra. Mũndũ wa mĩaka 50 mũndũ wa mũcara wa 50,000 aikara nyũmba ĩ makĩria ya 6,000. Ai. Eh? 50,000. Atĩrĩrĩ 58,000 rĩ. Kwĩ 60. Ruto Kasongo akuwe wega Ruto akuwe mbeca wega wĩna 45,000. Nĩ warengwo igoti. Wĩna 45,000. Wĩna 45,000. Wĩna 45,000 ndũngĩrĩhwo 50,000 ũtarĩ na mathĩna maku no nginya ũkorwo na mathĩna maku nĩguo ũrĩhwo 40,000. Haha ici 45,000 rĩ 15 nĩ fair tondũ rĩngĩ ũkaga taũni wathi taũni rĩ ũyũ ena macungwa ũyũ ena njungwa akũigĩire kanua-inĩ okorwo nĩ ũhũthĩrire matano ũtekwenda nĩũĩ mũndũ nĩũĩ na mũmero nĩ ũng'arire ũkarehwo rĩu ũkaga taũni gakora nĩ ndeire hakuhĩ mũno ona oci andũ aingĩ maruta taũni ũkora nĩ mathũkirio nĩ nda ũkaigua mũndũ nĩ kũharwo harwo nĩ kĩrĩa gĩtũma harwo nĩkĩ tondũ okire wa mbembe amwĩkĩra kanua arũma wa mbembe wa mũtungo akora mũtungo akĩrĩa wa macungwa akora macungwa arĩa so 500 nĩ ũkũmarĩa na nda yaku ĩĩ ni nginya thoni mero nĩ ũkerwo ĩno ĩhana atĩa ũgĩthiĩ kũria kĩ ũgakora nĩ ũgũrire ũkerwo ũkone ĩ anga nĩ eruha mũno ũgakora nĩ ũgũrire so mũndũ ũyũ 15,000 rĩ ekũrĩra barabara ekũrĩra barabara atigwo na 30,000 30,000 nĩkĩo tũrauga atĩrĩ mũndũ ũyũ angĩrĩha nyũmba angĩrĩha nyũmba ya 10,000 rĩ ĩno akĩrĩ ngombo ya mai ĩno ĩĩ nĩ ũgĩtũra ngombo ĩno angĩkorwo 50,000 nĩ mũndũ mũthĩni mũno thĩinĩ wa Kenya comparing na how inflation ĩno ĩhana tondũ ũkĩrĩhwo 58,000 at least ũbatiĩ gũkorwo ũgĩsave 15,000 monthly. Ĩĩ ũkorwo ũgĩsave 15,000 on every month ũbatiĩ gũkorwo ũgĩsave 10,000 angĩkorwo ũrĩhagwo 58,000 ũbatiĩ gũkorwo ũgĩsave 15,000 na ti na ndũgacave ndũgakorwo ũsave ũndehere ndĩe nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku nĩ ndigakorwo ũkĩosave ngũigĩre nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku because if you are not saving angĩkorwo ũthũkũma mbeca ciaku ũkarĩa rĩ wĩcirie ũkaumĩrĩra kũ nĩguo ndĩmoragia wĩna mũcara wa 60,000 ũrarĩa wothe ũrarĩa wothe wĩcirie ũkaumĩrĩra kũ tondũ save 15,000 at least ũgĩsave mĩaka ĩrĩ wĩna 3,300 no wone capital ga kwambia kaũndũ no arĩhagwo 60,000 ararĩkeragia ũguo etereire wacu ciakorire wacu mũgũnda we ciarĩ nyama we nĩkĩ wetereire wetereire we 60,000 nĩ maũrĩaga ciothe kwanja ũgathiĩ ũgakora nyũmba ĩ ena dispenser ya maĩ na ti na marĩa ma kanjũ nĩ matheru nĩguo ndĩmoragia ĩ wĩna 60,000 no nĩũrona wĩ mũtongu rĩ ũrathiĩ ũgakora mũndũ wĩikaraga mũndũ wĩikara wĩna mũcara wa 60,000 abatiĩ gũkorwo na dispenser nyũmba nĩ anyua maĩ ma kanjũ na kũrora ndangũrũ ararenda ngũrũ Ruto augĩte atikarĩhe thibitarĩ nĩ arorenda ngũrũ kũrĩa kũrenda ngũrũ ĩ nĩ ũrakora mũndũ mũcara nĩ 60,000 na maĩ ma kanjũ me niĩ ndinyuaga ma kanjũ nyuaga na nĩ matheru nĩ ma kanjũ nĩ matheru nĩ mathambie ĩ nĩ haha ta njĩkĩra mahehu mahiũ na mũcara nĩ 60,000 ĩ koguo kũhiũhia ĩyo nĩ bill ya thitima ĩ nĩkĩ kĩ mũndũ ũcio nakĩo kĩngĩthũka mũthikĩrĩria ndoroka nĩkĩ kĩngĩthũka nĩkĩ kĩngĩthũka nĩguo ararĩa mũndũ wa 60,000 nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩthũka nĩkĩ kĩkora kĩngĩthũka ona araiga kĩ kĩũria ndoroka nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩthũka athite na thande maĩ ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra Nĩkĩ kĩrĩa gĩgĩthũka? Nĩkĩ kĩrĩa fridge? Kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa tũginotana ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu Gikuyu oi ni uraheire ciakaregeire ngurui indi kwaku gwanyu ri kwerwo atia Gwitũ no kũgeithio ũgeithĩtio. Nĩ mũthuri wĩ harĩa Karurĩ, mwana ũcio wa mũthithi wĩtagwo Matatũ. Nĩ mũkũrinũ. No mwĩte wa Kang'ethe. Mũthuri ũcio na mũthuri ũngĩ wĩ harĩa mũrĩmo wĩtagwo Kariũki wa Njaũ mũkũrũ. Ũcio nĩ mũrata wakwa nĩ akwendete mũno. Nĩ ngacokia ngatho. Na no tũkĩhutanĩtie handũ kĩbamĩrĩ. Rĩu mbũgũ ĩhana atĩa? Mbũgũ ĩhana atĩrĩrĩ, Karegeire ngũrũ rĩ, nĩho tũroka tondũ nĩ ũranjĩrire rĩu nĩoĩ maũndũ megemaine na ũhoro-inĩ wĩgiĩ nĩ mũtĩ ũrĩkũ, Ona nĩ ngũ tũratigĩtie irĩkũ. ũhoro wa kũhanda mahiga. Rĩu tũrokaga ũhoro wa kũhanda mahiga. Ĩĩ, marĩa ma riko. Nĩguo. Hau nĩho ũratigĩrĩire. Rĩu Karegeire ndangĩonire atumia aya menao tondũ rĩrĩ nĩ mahandĩirwo mahiga. Nĩ nyaciara ao. No nginya angĩonirio gĩtĩo mũciĩ kĩa mũthuri nĩguo ndakaneke maũndũ matagĩrĩire, kwa mũhano ta kũruga irio cia mũhĩrĩga ũrĩa irugagwo na ũrĩa iharagĩrĩrio, na rĩu ningĩ kũhara mĩhĩrĩga ya nyeni ĩrĩa ĩthondekaga nda irio ikĩrĩo nĩguo itigaharithie andũ. Nĩguo. Ningĩ nĩ abundithagio ũhoro wa kũruga irio ikahĩa na ũcũrũ ũrĩa ũkĩagwo na ũrĩa ũkĩrugagwo, maũndũ marĩa tũraragia ira. Maya mangĩ nĩ kũrũnga mbeũ ĩno nini, rika rĩrĩ inini, mĩario ĩno ya Cirwa etagwo atĩa, Wagoco. Wagoco. Rika rĩu rĩu ona wa Fausto e hau hihi. Ĩni akĩrĩ wathiĩte kũ? Yohana wa Gĩthongo akĩrĩ o hau na Fidelis. Wa Gĩthongo e hau kweli? Ĩni atakĩrĩ Karegeire ithe akĩrĩ rika rĩa Kang'ei Igũrũ. Ĩni akĩrĩ Kang'ei Igũrũ. Nĩ Kang'ei Igũrũ. Ĩyo kĩao kĩrathi kĩu akorwo kĩrĩkũ? Akĩrĩ o mũnini, akĩrĩ o mwĩthĩ, nĩ kũrĩa mũtũrĩte nake ũkona tarĩ mũnene. Rĩu rĩ, aiki acio othe anini rĩ, nĩo maheagwo kĩrĩra nĩ Karegeire ngũrũ nĩ ũrĩa megũikara, ũrĩa mũthuri aragĩrio. Ti to mũthĩ mũthuri aimaga nyũmba atũmarĩte to nĩ arumwo kana oka atarĩ mbeca agacinwo erwo atagĩra kwanja ngiri. Rĩu nĩ maheagwo kĩrĩra kĩrĩa mataheirwo wega nĩ atata na manyina. Ũhoro wa mahiga rĩ, mahiga nĩ macokagĩra kĩrĩra kĩu tondũ ũguo riko rĩhana rĩ, riugaga Ngai, mũciari na rĩu ciana. Nĩ tondũ hena mũciari, mũthuri na mũka na Ngai. He rĩrĩ rĩenjagĩrwo haha. Ĩni. Na rĩngĩ rĩkenjerwo haha. Ĩni. Na rĩmwe rĩtenjagĩrwo. Gĩtũmi kĩa kĩarĩa kwenjerwo rĩ, rĩrongoragio nĩ rĩa Ngai. Na ndũngĩenjera Ngai handũ. Aca. No rĩu maya mangĩ marangĩraga ciana na mũtumia atĩ mũciĩ ũcio wĩna ũngai mũingĩ, mwaki ũcio nĩ ũrĩnongorio na mbaa ũgaitaitĩrwo mũhu wa kuma riko rĩa maitũ. Ĩru ũcio nyaciara atĩ nĩ ndagaya rũciaro rwakwa na kahĩĩ karĩa gakũrũ kana karĩa kaigana ũna. Mũhu ũcio rĩ, nĩ ũrĩ ngũ iria irutaga wĩra ũcio. Ndũngĩgĩtuĩka atĩ ũyũ nĩ makara kana nĩ ngũ warũgota na kũu. Aca. Nĩ ĩrĩ na ngũ iria cirutaga wĩra ũrĩkũ ũcio. Tena rĩ, nĩ hakĩrĩ na ngoria ĩrĩa maitũ akĩrongoreria. Rĩu mwaki ũgacoka ũgagĩakio nĩgetha akĩona ici nĩ ndungu na ici nĩ njeke na ici nĩ thara mwaki, na rĩu acoke akĩmenye mwaki ũndũhoraga. Nĩguo. Na ũngĩhora mũtumia ũcio nĩ akuĩte, tondũ kwarĩ mũgiro mwaki kũhora ona kabari gakĩrĩo nĩ mũiruwe. Aco akĩbundithio kĩrĩra atahirwo nĩ nyina atĩ ũngĩkagũrĩrĩrwo mũtumia ũrĩa mũkũrũ nĩwe ũragia mũtumia ũrĩa mũnini ĩru, tondũ we mwene nĩ nyakĩambi akĩonia nyakĩambũri ũrĩa ũrĩrĩ ũkĩharagĩrĩrio mũthuri abatiĩ gũka rĩ na nĩrĩa atabatiĩ gũka, na agacoka akabundithio wega kweroka mũhikĩro thutha wake, tondũ nyakĩambi nĩwe wawerokamaga kana agakaribisha mũtumia ũcio woka na akamũhe mũciĩ wake, tondũ ndakĩra nyũmba ĩngĩ mũthuri angĩkunyĩra mbakĩ. Nĩguo. Kũringana na kĩrĩra gĩkĩ kĩarĩ kĩhithe na gĩtirakendwo kĩmenywo nĩ ciana kana nĩ arĩa matagĩrĩire, no gĩa atumia aika. Akĩngirio ndundu cia atumia na macira ma atumia, na akamenya atumia mahĩtia mahũragwo ndoco ĩrĩkũ nĩ iruga rĩrĩkũ ekũrugĩra andũ. Agakĩonio kũbacĩrĩra andũ arĩa akũrũ ata atumia wenzake, na agakĩonio gũkĩbacĩrĩra mbeũ ĩno nini ĩrakĩhikire na kĩrĩra kĩrĩa ngĩmahe mangĩmwĩtia kĩrĩra. Maũndũ maya mothe mociarithania na arĩa maragimara ũrĩa megũikara no theru mbere ya andũ, nĩkĩo kĩarĩ gĩthomo kĩnene mũno gĩa Karegeire ngũrũ. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩndĩ kamwe cabuno kĩrorũ ma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thaa 5 muthikiriria ina ndagika 42 kana thaa 6 itigetie ndagika 18. Uyu ni mucio tuginotana Inoro FM nigetha giathiririka Tuesday akoragwo ari muthenya wa guthoma na umuthi twike mathabu niguo tukirikia muthikiriria tukorwo twi nawe bumper to bumper icio ciaku we nacio ciĩ nyingĩ kana ciĩ nini reke tumenye gucibanga na nikio umuthi thiini wa studio twina Paul Chege na niwagethio sana ni riri ni ndagitari Kamau wa Lanet aje ni murata waku. Oh, meniambia nisalimie besti njira na itonga atike njira na itonga kana macerebu riu niko tutoaine ate nikio ke ndatongire riu ni ndatongire riu na niĩ ndingĩenda tukania ũhoro wa marũni kamwana nĩ tĩri mũrata wakwa mũno na nĩtũhũranaga thimũ tũgacira tũkorwo no nginya tũgĩtara rũrĩrĩ na andũ moraga nĩ wagi wa ũmenyo. Ĩĩ mũthikĩria kĩũria gĩaku 22989 ũngĩenda gũteithio nĩ Paul Chege e haha kĩũria gĩaku o gĩothe oro rĩngĩ 22989 tũikĩrie hau nĩ agũgũcokeria haha kahora nĩguo nĩngũcokia tondũ ndamwĩra ndĩ mũthomu ndanyitire ĩĩ ndanyitire ĩ mimi hulipwa 4000 per month. Ate ngiri cigana? Inya. Katega huko atakamua inoga kanekaga atia? Silipangi rent and food is provided by my employer. Ngiri inya? Akarĩhĩrwo rent na akaheo irio. Ngiri inya? Nĩ arĩhagwo nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra ũcio. Arĩhagwo ngiri inya. Ndararĩha rent na irio nĩ araheo nĩ mũmwandĩki. Please help me on how to manage my money. Rĩu ngiri inya tukiaria ma ngiri inya ngĩmanage atĩa? Kaba twarie ma ngiri inya rĩ o ũyũ nĩ gũbatara kĩrĩa gwĩka rĩ ũyũ no ateithĩka no agateithĩka akũra o tondũ ngiri inya rĩ hatirĩ thibitarĩ hatirĩ SHA rĩ ũcio ũngĩ okorwo nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo ũcio no no niĩ njaragia Manuel na gũtirĩ kũndũ mũngĩndwara ngiri inya nĩkĩ angĩka nacio we ngiri inya nĩkĩ ũngĩka nacio mweri ũcio nĩke atĩ Ngai amũteithie ũcio nĩ ahoe Ngai ingĩmũhoera Ngai amũteithie one employer mwega at least nĩ 10 ũcio nĩ mahoya nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ahoerwo one employer mwega at least arĩhwo kuma ngiri 10 no ngiri inya nĩ cianyiha ngiri inya manga ngiri inya ũtakĩenda gwĩka nacio na andũ arĩa mandĩkaga mũrĩhi wa ngiri inya ũcio nĩwe mũgũrũki na mũrĩhi wa ngiri inya nĩwe mũgũrũki na njĩra andũ acio marehaga andũ ngiri inya rĩ ona mwana waku no kwandĩka gĩka atĩa no akandĩkwo ona wahinyĩrĩria mũndũ ũmũhete irio no kamũhe gĩako no mũrĩhe thibitarĩ rĩ mũhe at least ngiri 10 10,000 can make sense no ngiri inya it's too wĩrũ ĩĩ no cebaga igĩrĩ ithatũ no arĩhũrĩrwo thimũ ũyũ nĩ mũndũ ũrahoya Ngai ĩĩ kũhoya riũa rĩa wega rĩromwarĩra no ambie kaũndũ no athũkũma thũkũme arĩhwo ngiri inya mĩeri ĩrĩ rĩ ndoe ndagũre ndoo mweri ũngĩ agũre matumbĩ anjie kũmahũra he can start from somewhere that's what I'm saying but in the current employment no aigire mbeca icio rĩngĩ anjie kawĩra kangĩ anjie rĩngĩ anjie kwendia tũmacungwa athiĩ anjie kwendia tũmacungwa kana anjie kwendia matumbĩ athiĩ akũrĩte ũguo tondũ kwendia matumbĩ monaga mbeca mũno by the way andũ mendia matumbĩ nĩ monaga mbeca so kĩrĩa gwĩka rĩu mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ehinyanĩrĩrie ona rĩu ũcio ũrarĩhwo ngiri inya no nginya ĩkorwo hena macimo ũguo onganĩrĩrie ũguo anjie kawĩra ka matumbĩ no in the current job hau ndangĩtũra hau ndangiumĩra hau ndangiumĩra hau ndangiumĩra. Thank you. So even as we are moving ahead nĩ kwenda kwarĩria andũ na ngwenda kwarĩria andũ a nyũmba mũno tondũ andũ a kĩrĩma nĩ matahirwo mũno nĩ ũndũ wa marũni. I'm telling you angĩkorwo he ũndũ ũragia andũ a kĩrĩma nĩ ũhoro wa marũni andũ nĩ matahirwo mũno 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 nĩ ũndũ wa marũni na tiga marũni andũ aitũ bado a kĩrĩma nĩ matahirwo mũno nĩ ũndũ wa CRB and I want to explain how ũmũthĩ wa karĩrĩ ũngĩkio CRB rĩ ũmũthĩ kũngĩkia ũtuĩke nĩ waikio CRB rĩ nĩ ũkuona thĩna mũingĩ mũno tondũ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ wone rũni rwa raithi na ndĩrenda kwarĩria andũ a kĩrĩma nĩ manjiga mũndũ wĩ CRB what do I mean ũmũthĩ ũngĩthiĩ bengi maybe ona no bank ici mũkĩũĩ ciĩkuo rĩ you go borrow 1 million rĩ ũrĩhaga ciringi ngiri 10 let me start with 100,000 ndiga waria ũhoro wa million tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ mũthikĩria witũ haha rĩ nĩ mũthikĩria wa kuona kuma ngiri 100 Ũngĩthiĩ bengi Amini Bank ũkombe 100,000 rĩ, o mwaka ũrĩha ũcokagia 15,000, ũcokagia 115,000. Ũkombete CR, ũkombete mbeca bengi njega na CRB yaku ĩ very clean. No rĩ waikio CRB rĩ, bengi nĩ ikwehagĩrĩra, bengi nĩ thiaga kweherera no ndũgiĩte andũ ũkahe andũ stress ya kĩrĩma nĩ cia. I can tell you, andũ mena ma stress na andũ matiganire tondũ mũndũ stress ena stress rũni nĩ rũteng'eragia mũndũ Very because true. tondũ ũgũcita kũrĩha mweri ũyũ, ona kaba mũtumia ũrakũrĩa mũtwe gũkĩra ũkĩrĩa mũtwe, kaba ũrĩo mũtwe nĩ ũrĩo mũtwe nĩ mũtumia gũkĩra ũkĩrĩa mũtwe nĩ rũni. So wathiĩ waikio CRB rĩ, wakora nĩ wa bengi itingĩgũkombera, mainstream bank itingĩgũkombera. What happens, ũkoraga ũthiaga kwa andũ metagwo andũ a wĩigua rĩ, ũkaigua mũndũ akombithagia rũni rwa Rogubugu kana ũkarana wĩtũ Shylock. Ũgĩkomba 100,000 rĩ, ũcokagia na 60,000. Yes, that's kĩrĩa kĩrarĩa andũ a kĩrĩma. Na nĩkĩo ona ngĩmeta handũ ndĩmarĩrie how do we run away from, nĩ njĩraga andũ CRB ti kĩndũ kĩega. Run away from CRB. Na ũgĩthiĩ gwĩka CRB rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ a kĩrĩma maikio CRB? Nĩ kwaga gwĩka mathabu, nĩ kwaga gwĩka mathabu, ũgathiĩ gũkomba rũni ũtabangĩte. Because I usually tell them, na nĩndĩmeraga andũ a kĩrĩma matithikagĩrĩria, na aingĩ amo nĩndĩmeraga ta rĩu, you know, we have been, I've been in church, athiĩ akora mũndũ akomba 1,000,000, 100,000, akamba gũthiĩ gũcokeria mũhunjia sare, athiĩ gũcokeria mũhunjia ngatho na wakomba. You know, nĩ ũbatiĩ nĩ ũrona nĩ ũbataraga mistake ĩmwe tu. Nĩ ũrona mũndũ agĩka mahĩtia ma ngari, ũkoria ndereba nĩkĩ gĩtũmire eke mistake ya ngari, nĩkĩ gĩtũmire ona accident, akwĩra ndaramenya gũthiĩ na mbere. Actually, if you take a loan today, ũngĩthiĩ mũthĩ woe rũni wage you need a single mistake, ndũmenya wona mbeca icio irio cia Very true, very And maybe true. you borrow 100,000 kana ũkombe ciringi 300,000, mĩeri ya mbere ĩna rĩ, ũrĩhaga na mbeca icio wakombire. Mweri wa gatano rĩ, nĩguo Nĩho. nĩguo wambia ikũria, nĩguo wanjagia the money you borrow, did it affect the business? Na andũ a biacara nĩ mahinyĩrĩirio mũno. And tondũ wakomba 300,000 maita ma mbere merĩ rĩ, mũndũ arĩhaga rũni na mbeca Na iria mbeca akombi. icio. O icio. Mweri wa kana rĩ, ona nĩguo na nĩguo na nĩguo ndĩmaragĩria haha makoma, nĩkĩo ndĩmaragĩria tondũ nĩ ũrutĩte wĩra bengi, mũndũ agakomba 300,000, ona nĩ akũhenia kũrĩa akomba 300,000, akaba hoire horwo nĩ sister yake. Afu you know you love your sister. Yes. Sister yaku amenya no akomba rũ ibagĩrĩire gũkomba rũni, ona kaba mũndũ amenya wĩna mũkingo kana ndũrĩ, kaba ũbatiĩ kũhitha ũgĩkomba, ũbatiĩ kũhitha rũni rũrĩa ũrakomba ta ũrĩa ũhithaga status yaku ya mũkingo, nĩguo ndĩrera mũndũ. It's supposed to be private. It is to be private. Ũgĩkomba rũni ndũkaĩra mũndũ ona mamu wanyu ndakanamenye, kwanja na andũ anyu matikanamenye no woya rũni because wĩna sister yaku. And that's what they do. Nĩ wakomba rũni, arabu ũgĩthiĩ gũkomba rũni, wathiĩ kwĩra mũhunjia wa kanitha ĩ atĩ hoera he rũni, he handũ rũni rũhatĩte ĩni Rwahatuka no kinya. Agakũruta ũkona nĩ akwĩra kuzimu kũrauga he kuzi he rikikiri nai he igũrũ rĩrathana. Rũni rũbataraga a single mistake ũtũre wĩ mũthĩni maica maku mothe, ũtũre ũhũrwo nĩ depression maica maku mothe, because the moment waikio CRB ũgũtũra wĩ ngombo ya mathirĩ, because gũtirĩ ũgĩkomba 100,000 handũ ũcoke na makĩria ya 25,000 mwaka, icio mbeca itingĩgũciara, gũtirĩ ũndũ ũngĩka nacio. That's that, you know, It's a fact. It's a fact. Ndũrĩ ũngĩka na mbeca icio nĩ mũndũ ũgũtũra ũthũkũmagĩra. So what am I trying to say, andũ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ rũni mũno, na kĩrĩa mekaga rĩ, mũndũ agĩthiĩ gũkomba rũni rĩ, matiĩbangaga, mũndũ agĩthiĩ gũkomba matikoragwo mebangĩte. We nĩ handũ ũiguaga mbeca nĩ irakombithio, ta rĩu mũndũ aikarĩte ũguo atĩ ũkaigua bengi nĩ kũrakombithio mbeca, we ũgateng'era gũkomba rũni wa ndũbangĩte ũrĩa ũreka na mbeca Ndũrĩ na icio. plan. Ndũrĩ na plan ya gwĩka na mbeca icio. Nĩ handũ ũigua nĩ kũrakombithio 3 million, ũgateng'era gũkomba. Wathiĩ wakomba ũkahũthĩra mbeca ũru, ũkombera sister yaku mbeca. Mbeca cia rũni ũbatiĩ kũhitha. Ndũkanakombanĩre mbeca cia rũni. Cia ti gũkombanĩra, mũndũ ũbatiĩ kwĩra nĩ mũthuri waku because they are very close together. No angĩkorwo no nginya amenye kana mũtumia no nginya amenye, no mbeca cia ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩra mũndũ ũrakomba rũni. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, ũkĩenda gũkomba rũni, komba rũni bengi, tondũ bengi ũgĩthiĩ gũkomba rũni bengi, ũgĩkomba rũni wetagio either mũgũnda kana ngari. So we nĩ ngari ĩkona mũgũnda wao waku na mũtumia waku mũtumia nĩ mia ma crusader mũtumia amenye amenye kĩrĩa ũrakomba, tondũ nĩwe mũbanganaga nake, tondũ mũtumia no amũhitha rĩ, no akũgia ũrĩo nĩ mũtwe ũũ, no ũthwo nĩ depression ĩkuo. So what am I trying to say, njĩraga andũ makombe rũni, njĩraga andũ makombe rũni bengi no gĩkũra nĩ njĩra tondũ nĩ twaragia mũno ngaigua mũndũ akanjĩra niĩ ndĩ sacco, no he andũ ndĩmeraga ndũngĩtongera sacco na watũra mĩaka 10 ndũngĩtongera sacco. Let me explain how. Even as we go tũgĩ na context ya andũ, ndũngĩtongera sacco na njuge ndũngĩtongera sacco. Tatarĩria. Sacco, njugaga sacco nĩ ta mũtumia wa mbũri ũrĩa ũmũhikagia ũkĩrĩa thĩna, wathiathia ũkagĩa tũbeca ũkanoranora ũkona tũtingĩtũrania, ũgathiĩ wetha gacungwa nake mũgagĩthĩnania. No njugaga sacco nĩ ta mũtumia wa mbũri, tondũ mũtumia wa mbũri ũmwethaga agakũrora ithe ndĩrona macerebu ũrĩa twĩkaga, ũgakohe mũtumia wahikĩtie harĩa ũguo rĩrĩa warĩ ya thĩna, rĩrĩa warĩa wanyoroka rĩ, ũkona mũtumia wanga tũtibatiĩ gũikarania nake, ũgetha gacungwa kangĩ. I'm just using, ndauga andũ mate atumia a For mbũri, example. but I'm using that as an example. Nĩwe nĩkĩ sacco nĩ ĩgũgũteithia ĩkũgũrĩra karori gakũrũ kanini? Nĩwe nĩkĩ ũgĩkomba 800,000 rĩ, ũrabatara saving ya milioni saving ya Igĩrĩ. 200,000, tondũ makaugaga it is your savings times Times 3 or times 4. Ũkĩambia mũtũrĩre nĩ ũgetha 50,000. Ngiri cigana 50 na saving ya 50 ũthiĩ sacco tau niĩ njugaga ndĩ sacco, ndauga atĩ sacco I'm in a sacco now, no rũciũ ingĩtonga niĩ gũkũ kũndũ ũngĩnyona. It makes me, na andũ me mathĩna maingĩ mũno to mũndũ nĩ atongire ena cash flow ya mirioni 10, no e sacco akirĩte ũguo tondũ nĩ arata aku tũkoragwo sacco yakwa na nyina mbũi na nyina ũrĩ. It is a very bad mistake. Njuge nĩkĩ ũgĩkomba 800,000 rĩ, you need a savings of 200,000. 200,000. So kana ũgĩkomba 200,000 wĩna kũbatara 50,000 wambie kaũndũ, ũkambia 200,000 wambie kaũndũ, wambie kũrugĩra kaũndũ. So sacco ĩbatiĩ, you're supposed to be in a sacco during the incubation period. Incubation period nĩ kuga atĩa? Batiĩ gũkorwo sacco rĩrĩa ndĩreyaka, no saving ũngĩkorwo wendagia 500,000 mweri wĩ sacco wĩ mũkĩgu, nĩ ndĩmeraga ũguo. Angĩkorwo mweri wendagia ciringi 500,000 no wĩ sacco nĩ ũkĩga ũkĩgĩte mũno. So what am I trying to say? Ũgĩkomba 200,000 rĩ, 800,000 rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũgũre karo, nĩ ũkomberwo 200,000, ũkomberwo 800,000 ũgũre karori gagũteithia gũthũkũma thũkũma ũkorwo weka atĩa, weyaka. Werũgamia. No cash flow yaku yakũra kũra, teng'era bengi. Nĩ nĩkĩ ũgĩkomba sacco ũgĩkomba 800,000 rĩ, wĩna saving ya 200,000, 600 gũthiaga atĩa? Ũneagwo bomu, ũkerwo thiĩ waneo bomu, ndenda ene sacco matirenda kũmenya nũ ũgũcainĩra, na kĩrĩa kĩhĩtagĩria andũ sacco matirenda kũmenya nũ ũgũcainĩra, ũkauma nja ũkerwo thiĩ wethe andũ magũcainĩre. Magũcainĩre 600,000. So wĩ sacco na maku merĩ 600 wakomberwo, ũrĩa ũgũthiĩ sacco ũkera andũ magũcainĩre wone maigana 600. Andũ aya magĩgũcainĩra rĩ, mona tarĩ mbeca ciao marakũne, tondũ ũgĩkomba rũni ũkombetwo igathira, tondũ ũgĩkomba 800,000 igana nĩ ithiru, igana nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ rithiu. Igana nĩ Tiarĩ. ithiru, tondũ sacco gũtirĩ kĩndũ privacy. One, nĩ mekũlimit. One, sacco ndĩrĩ privacy. No marĩra andũ no nginya no akĩrĩ nginya nĩ mwe heka rũni ndĩroya ĩ ndware mwana thukuru. Cainĩra. Ĩni eka rũni ndĩroya ĩ ndware mwana thukuru, nginya ũgĩthiĩ gũkomba rũni rĩ, ona mwana wake nĩ araingatĩtwo akĩrigwo gũthiĩ na mbere gĩcagi. Mwana ona tiga nĩ ndĩramũthonyire karũni, mwana ndangĩrathiĩte thukuru. So sacco ndĩkĩrĩ tetaga privacy, ndĩrĩ privacy, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta nĩkĩo wonaga andũ makĩũra magathiĩ makombera marũni very expensive ma logbook na 5%, tondũ people have their privacy. One, ndakũra sacco nĩguo kombe 800,000 you need 200,000. Two, rĩu nĩ wakũra kũra ũkwenda gũkomba mirioni 10, ũgũbatarĩka saving yake 2.5 million. Saving 2.5 million ũrutĩte kũ? Atĩ wĩigĩte handũ hau. Ndauga atĩrĩrĩ, sacco yes nĩ ũkomberwo 800,000 tondũ nĩ ũndũ wa 200,000. Merĩ, no no nĩ ũkinya handũ ũgakũra, ũgakora customer nĩ cioka, biacara yaku nĩ ya expand, nĩ ĩgũbatara mirioni 10. Mirioni 10 rĩ, ũrabatara saving ya 2.5 2.5 million kana mũcere mũcere 3 million. Na sacco-inĩ Asaku arabu ya mirioni 10 rĩ, ruta ici ciaku 2.5 million, mirioni 7. Ũngĩkorwo na andũ megũcainia mirioni 7 sacco ũkorwo ũrutĩte kũ? Ndũngĩona. So what am I trying to say? But what about when you go to the bank? Ũngĩthiĩ bengi rĩ, bengi maroraga can you be able to pay, tondũ ũrĩa wĩigaga mbeca bengi na ũrĩa ũkombaga matioaine, no sacco ũrĩa ũkombaga na ũrĩa wĩigaga nĩ mekĩte atĩa? Nĩ moaine. Nĩ moaine. Na ũmenye bengi rĩ, niĩ ũthiaga, niĩ ndĩna mũgũnda wakwa, ũthiaga bengi ngamwĩra atĩ niĩ ndĩna kĩ, ndĩna mũgũnda, ndĩna mũgũnda. Ndĩna title, ndĩna title, ndĩna mũgũnda, ĩno nĩyo title yakwa. Is it okay? Title yaku nĩ matrimony ĩ sawa, ndĩna ngari yakwa. Mako wathiĩ na ngari yaku rĩ, magagũkombera rũni ũgacekiwo nĩ kĩ? Rĩu bengi replaceaga guarantor na hard security, na kĩndũ tetaga kĩ? Hard hard security. Security. Na kĩndũ tetaga hard security. Rĩu wĩ sacco rĩ, wĩ sacco rĩ, nĩ ũgũthĩnĩka mũno na no wage kũrĩa sacco. Sacco ndĩkuo niĩ mĩaka ĩno mĩnini, but cash flow yaku yakinya 500,000 thiĩ bengi, na to gũthiĩ bengi, when you go to the bank, thiĩ bengi na rĩu nĩ njĩraga mũndũ angĩkorwo wĩ mbeca wĩraga mũndũ agũtũmĩre mbeca cigũkinya 100,000 ũkamwĩra njikĩria mpesa, nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte mũtwe. Mbeca cigũkinya 100,000 gũtũmĩrwo nĩ mũndũ cibatiĩ gũthiĩ bengi so that you can make your bank statement look nice. Mbeca igũkinya ngiri ti 100,000, mbeca cigũkinya 20,000. Ndũkareke mũndũ agũtũmĩre mpesa. Ngũikĩrie kũ? Ta mũhe akaunti yaku ya Account, bengi. eh? Ta mũhe akaunti yaku ya bengi, because wathiĩ bengi, ũngiuma hau mũthĩ ũthiĩ bengi rĩ, bengi ĩroraga cash flow ciaku, ti mbeca iria wĩigĩte bengi. No thikĩrĩria, wathiĩ bengi ta rĩu ũmũthĩ, ũngĩthiĩ bengi ngũhe ũmũthĩ, ũngĩthiĩ bengi ũmũthĩ wĩna ciringi 2 mirioni, balance yaku ya bengi nĩ 2 mirioni, na ũkenda ũkomberwo 1 mirioni. No thikĩrĩria, ũkenda ũkomberwo kĩ? Mirioni Mirioni ĩmwe. ĩmwe. Na he mũndũ ũngĩ bengi yake, akaunti yake ĩ zero. No ndĩrĩ kĩndũ, no mweri no mĩeri 6 mĩthiru rĩ, nĩ ahĩtũkĩirie 5 mirioni hau ikiumaga ikiumaga. Ikiumaga, no akaunti nĩ ĩ negative, no mĩeri 5 mĩthiru nĩ ahĩtũkĩtie 5 mirioni ĩgathiĩ ikiumaga. No wĩna 2 mirioni akaunti-inĩ yaku, ũgĩkomberwo mirioni we ũtigwo. We ndũgĩkomberwo. Bengi ĩroraga ũrĩa mbeca cingĩraga cigĩkaga atĩa? Cikiumaga. No ti kĩrĩa Cikiumaga. wĩigĩte bengi. No thikĩrĩria, people need to understand the difference. Bengi ndĩroraga kĩrĩa wĩigĩte bengi, kĩrĩa wĩigĩte kuo. Bengi ĩroraga atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, wĩigaga mbeca cigana ũkĩrutaga? So ũngĩoka bengi ta kũrĩa ndutaga wĩra ũmũthĩ rĩ, wĩna balance ya 1 mirioni bengi, ũnjĩre njongerera mirioni, ndingĩkuongerera angĩkorwo ũikirie mirioni. Na Nĩguo njĩraga ngĩtigana mũndũ nayo. atĩrĩrĩ, na nĩ metaga mĩcemanio ngamĩra atĩrĩrĩ, Ũngĩkorwo wĩna ciringi 100,000 rĩ, ndũgaikagie bengi ci 100,000. Ikia ga 10, ga 20, ga 30, ga 40. Bengi ĩkona mũndũ nĩ mbeca ingĩragia. No ĩkorwo we wona 500,000 ũmũthĩ, ũgaciona cikia bengi ci 500,000. We ndũrĩ kokotete, ndũrahũthĩra mũtwe waku wega. Wona 500,000 rĩ, Ikia ga ikia 50, 100 ga 50 20. Rũciũ. Bengi nĩona ũyũ nĩ mũndũ wĩ busy. Tũngĩkona mirioni 10 nĩ ũkũhota gwĩka atĩa kũrĩha. To waikia ci 500 ũyũ nĩ ndirwa, bengi menya ũyũ nĩ ndirwa gwĩrĩire. So andũ aingĩ nĩ mathĩrĩte mũno. One, me CRB. Ndakora andũ aingĩ me CRB tondũ one, na mathire CRB tondũ mathire kuoya a very Nĩ loan ya expensive, mathire kuoya magire. a very expensive facility. Na nĩ mangĩhotete gũthiĩ bengi, nĩ mangĩhotete gũthiĩ bengi makona marũni to circumstances iria menacio nĩ ciĩkĩra metĩkĩtie gũthiĩ bengi makombe rũni, no andũ matikoragwo moĩ. Ũgakora mũndũ araingĩria 1 million nĩonaga atĩ for the last 6 months rĩ, nĩaingĩrĩtie 3 million, no ciothe ci M-Pesa. Wathiĩ kũrĩa SCRB to he andũ akombete karũni ka goro akĩremwo nĩ kũrĩha. Nĩkĩo ndamwĩra bank need to be your friend, na ĩkorwo thimũ-inĩ yaku ndũrĩ app ya bengi, wĩ mũgũrũki na maica maku ndũgũbanga maica maku wega, na mbeca igũkinya 20,000, ndũkanere mũndũ agũtũmĩre mbeca M-Pesa, mũndũ agũtũmagĩre bengi Through the bank. so that you can be able to mold your statement, to bengi ĩroraga ũrĩa mbeca cingĩraga cigĩkaga atĩa cikiumaga. Na ndũkanoe 100,000 wĩikie bengi ci nyitanu, aca, 10, 20, 30, 40, tarĩu 50 waikia ũguo, wathiĩ ũgathiĩ kwĩ bengi kwĩ manager waku kamũnea ngombera mbeca. Twathiĩ bengi tũroraga kĩ? Tũroraga ũrĩa mbeca cingĩraga cigĩkaga atĩa. Cikiumaga. Mũndũ aikagia mbeca atĩa? Ũkona mũndũ ũyũ nĩ aikirie 50,000 Akĩruta 5 20. 10, no thikĩrĩria. So we are able to use that data statistically mm. determine repayment ya ona system yenyewe ya bengi. System yenyewe nĩ ĩkoragwo kĩndũ twĩtaga artificial intelligence, ĩroraga ũrĩa mbeca ciaku ciĩkaga atĩa. Cingĩraga ikiumaga. Ĩroraga ũrĩa ĩroraga rĩrĩ. By the way, nona bengi system yao ĩtagwo Temenos. Bengi hũthagĩra, rĩmbu ndĩnjĩre andũ gũkũ, bengi ciothe hũthagĩra system ĩmwe ĩtagwo Temenos. Na nĩyo na wathiĩ twahihinya system ĩyo ĩraga mũndũ atĩ mũndũ aikombera mbeca cigana. System ya bengi ĩroraga kĩ? Ũrĩa mbeca cingĩraga cigĩkaga atĩa? Cikiumaga. Cikiumaga. Rĩu ĩkorwo ciathiĩ 500,000, ũmwe arĩ na 500,000 aikia ci Angĩikia 5 hau na angĩtigana nacio. Ĩĩ, ũngĩ arĩ na ciake 5 2 akaiga 10, 20. Ũyũ wĩna 200 bengi ici, ũyũ wĩna 200 bengi Ũyũ rĩ. ũrathaka na 2. Ũyũ ũrathaka na 2 rĩ, ũyũ wĩ sawa, ũyũ nĩ ũkomberwo Akĩrĩte. mbeca tondũ aikia cingĩraga atĩ cingĩraga cikĩingĩraga. No waikirie 5 ci 5 rĩ, ũyũ nĩ ndiri wagwĩrĩire handũ, and it will be very hard for you to convince the credit committee that atĩ wane mbeca rĩ, nĩ ikũhota gwĩka atĩa? Gũcokia. Nĩ ikũhota gũcokia. So what am I telling people? Wona 300,000, ndũkarĩkie bengi ci 3, aca. Then let me tell you something else. Thiĩ we njĩra andũ no ati you know what Safaricom till nĩ andũ till ya Safaricom. Ũngĩkathi ũngĩkoya magũrũ maku ũthiĩ nduka-inĩ ya Safaricom, ũngĩkoya magũrũ maku ũthiĩ nduka-inĩ ya Safaricom wĩgĩrĩre Wĩtie tiru, tiru. Nĩ ngwĩraga we ũtigĩte itherũka rĩmwe wĩkĩre Mathare, thiaga gwa bengi Gwĩ yaku, bengi. ũkamatũma gwa Safaricom makũgĩrĩre tiru, kĩndũ twĩtaga bank terminated till, and this is it. We tuge nĩ waikĩrio 100,000, waikĩrio 100,000, ũrĩheaga mũndũ tiru agacikia tiru, ĩgataminĩti bengi, ĩgataminĩti kũ bengi. You be able to mold your statement. No ũrakora he mũndũ wĩ haha ena mũkawa, ta rĩu andũ a mũkawa, rĩu njĩraga andũ, rĩu nĩguo njĩraga andũ a mũkawa na andũ a maka njĩraga andũ a mũkawa na ngera makanga makanga, tiga nĩ kũrĩa mĩraa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ meciragia tiga nĩ kũrĩa mĩraa, na nĩ mangĩekire atĩ na nĩ mangĩatongire tene mũno. Tondũ ndĩrenda kuga atĩa? Ũtiga wendagia mũkawa, wendagia 1 million mũico wa mweri, no tirira wĩnayo rĩ, it's a normal Safaricom till. Go to the go thiĩ bengi, ũmatũme gwa Safaricom magwĩtĩrie tiru mbeca cicio rĩ, customer nĩ na Safaricom rĩ, igoka akaunti-inĩ yaku ya kĩ ya bengi, ũmũndi statement yaku atĩ ũrathiĩ bengi, system ya yahihinywo ũguo rĩ, ũũ tũikombera mbeca cigana, no mũmũne Gũtirĩ. milioni, system yaku no mũkombere 3 million nĩ ũrĩa nĩ ũrĩa mbeca cikĩra Cingĩraga, nĩ cingĩraga flow, bengi. nĩ Na andũ flow. mabatiĩ gũkorwo makĩmenya bengi ndĩroraga kĩrĩa wĩigĩte kuo. Ta? Bengi ĩroraga ũrĩa mbeca cingĩraga cigĩkaga atĩa? Cikiumaga. Nĩ thaa 6. Cikiumaga. Wow. Nĩguo ndĩramera. Tũracoka na Paul Chege mũthikĩrĩria thutha wa mohoro ma thaa 6. Kĩũria gĩaku twauga no tũrie kũrĩa gwa 22989. Twarĩkia mohoro nĩ tũkũmũnengera ndagĩka ta 20 ũguo, na ici 20 mũthikĩrĩria nĩ cia gũcokia ciũria ciaku o rĩngĩ. 22989 nĩ thaa 6 cia mĩaraho. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 6 andũ arĩa marutaga wĩra wa gũtura ngari mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matetete nĩ wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Nĩ thĩna marauga ũmagiĩte hĩndĩ ĩno kũraura nĩ amu maĩ mararaha makaga nginya gwa kũrutĩra wĩra. Rĩu marakĩenda thĩna ũyũ ũtangĩkĩrwo na ihenya ta ũrĩa Salome Mũrugi aratũmenyithia. Makĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Jua Kali kũrĩa marutagĩra wĩra wao gũkũ Eldoret, marauga atĩ mawĩra mao nĩ marũgamaga rĩrĩa kwaura kumana na kwaraha kwa maĩ nĩ ũndũ wa kwaga mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ macio ma gĩko, ũndũ ũrĩa maroria thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kũingĩrĩra na kũhota kũũtangĩkĩra. So ũgakora rĩrĩa kwaura rĩ ta gũkũ gwitũ Jua Kali ũgakora so no kwendaga kũruta wĩra customer ndũngĩhota kũruta wĩra, but kũngĩrakorirwo na drainage system njega, so drainage nĩ njũru, so thirikari nĩ ĩkakamwe ĩmenye ministry ũrĩa wĩho, minister nĩwe ũkomereire kana nĩ mĩbango ĩtarabangwo wega. So no tũrie thirikari itũ ya county ĩrore tũtue kana nĩ wĩra wa MCA kana nĩ waũ. Mambo ya drainage sana, mvua ikinyesha hapa kunakuwa na matope sana, hakuna vile tunafanya kazi. Drainage saa zingine huwa saa zingine sio jua inalipuka, hii maji ya sewage inalipuka inapitapita hapa kwa barabara chini, na saa zingine huwa tunalala mpaka chini. Hau kabere minista wa barabara wa kaunti ĩno Abraham Serem nĩ augĩte atĩ marĩ na mũbango wa gũthondeka mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ ma gĩko oro ũndũ ũmwe na barabara nyingĩ iria arauga nĩ irĩkĩtie gũthũka kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kaunti-inĩ ĩno. Siku kadhaa imepita, tumeona mvua imekuwa nyingi. Kama kaunti tumeendelea kujitahidi kuhakikisha tunashughulikia pale kumekuwa na shida. Kwa mfano, tuko na mashine zetu katika sehemu ya Cheptiret Kipchamo tumekuwa kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai nĩ athingatĩte thirikari ĩkorwo ĩkĩambĩka mĩario na arutani a mayunivasĩtĩ ũndũ ũmwe na arĩa angĩ makoretwo mĩgomo-inĩ na nĩgetha mĩhang'o ya mathomo ĩtige gũkorwo ĩkĩhotoma. Mutai augĩte nĩ kĩeha kuona mĩhang'o ya mathomo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtharara rĩrĩ thirikari nayo yonekete kwĩhũra gĩthũri. Augĩte arutwo aingĩ rĩu nĩ morĩirwo nĩ mathomo na makĩria arĩa mararĩkagia mathomo mao mwaka ũyũ, ndeto ĩrĩa ĩtigĩte aingĩ matarĩ na wĩki tiga gũgacokerera mathukuru mwaka ũkĩte nĩguo matirihe mathomo mao. Oho nĩ orĩtie ngwatanĩro ya arutani ya UASU ĩkorwo ĩgĩtĩkĩra kunanĩra njũng'wa na ministry ya gĩthomo na nĩgetha mũgomo ũyũ ũkinye mũthia. There has been an ongoing strike in the universities that is threatening to paralyze and throw away our whole academic semester in our institutions. Realizing that the nation has just come from a very tough economic time, I would wish to appeal to both UASU and the Ministry of Education to climb down and be able to agree on the negotiations so that we have our children back to school and we have learning resuming in our public universities. Because as it is now, we are staring into a situation, Chief Ken, where our whole semester and even graduations in various universities may be thrown out of this way because of this ongoing strike. The government has made their offer. I call upon UASU that please soften up your stand. We understand the need of increment of your salaries, but please come down a bit, engage with the ministry, and look into the bigger picture, which is that of our children in the university and the professionals that we are trying to cultivate as a nation. Na mĩhang'o ya gũcarania na matigari ma andũ arĩa marathikanirio nĩ ituĩka rĩa tĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ igĩrire thikũ ya kana ũmũthĩ, na honge itiganĩte cia ũhonokania nĩcio iratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno rĩrĩ andũ 19 marerĩkana matiramenyekana kũrĩa marĩ. Gũkinyĩria rĩu namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na matuĩka matũũra-inĩ matiganĩte makinyĩte 32. Na gavana wa kaunti Wesley Rotich augĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩgiĩ thĩna ũcio. Oho mũingĩ ũrĩa ũraikara kũndũ gwati Nĩ ũthingatĩtwo wĩtĩkĩre gũkorwo magĩthama nĩguo matikae gũtũngwo nĩ ũgwati makĩria. Kama viongozi tunawasihi kabisa kwa njia ya unyenyekevu na kwa njia ya heshima na taathima ya kwamba tafadhali sikiza sisi, sikia sisi kwa wakati huu, kwa sababu hatari ile iko, tusonge tu. Ukiona tu mahali kuna hakuna makosa, hata kama haitatoka hiyo mawe, songa tu kwanza mpaka hii mvua iishe, alafu tupange maneno ingine. Tunaenda kuzungumza na serikali na kumsihi Mheshimiwa Rais kwamba atufanyie consideration, tufanye ile tunaita land for land, watu waweze kuhamishwa sehemu kama hizi hapa, iwe converted iwe kama forest, alafu watu waweze kusettle mahali ambayo miti iko. Isiwe tuna prioritize sana maneno ya miti mpaka tumesahau binadamu. Hii muda kidogo, hata kama tutakuwa na watu watakuwa na hama kuishi mahali pengine, itakuwa salama, itakuwa bora kuliko watu wapoteze maisha yao. Amũkĩra mohoro mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wona ciehanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro Mutare, Inoro FM, Inoro. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterefoni BCLB license number 0000276. Kĩarĩ thaa cigana Kamũciĩ? Na ndagĩka 9. Nĩ ũmenyaga ndagũta. Ũthiĩ no mĩa ũrarĩa gũkũ. Arabu hena ũndũ tũromo twaku tũtuĩkaga white. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Dawa ya Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni, na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithĩrĩrĩka. Basa thaa 6 mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 11 na nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico rĩa thĩrĩrĩka ĩtagwo Tuesday edition, njĩtagwo Wakarĩndĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde. Na thank you so much. SMS nyingĩ mũno ũkĩũria kĩũria hapa na pale, tũkorwo tũgĩcimũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. In the meantime, thabarĩ citũ Kenya na kũraya na Kenya reke tũtwarwo nĩ View Traveler. Ũkwenda gũthiĩ kũ? Nĩ ũkwenda gũthiĩ Rũraya? Nĩ ũkwenda gũthiĩ Dubai? Gũtwara ciana ciaku Mombatha igakene na Christmas? Christmas ndwibange thaa ici ndwarĩrie View Travel magũbangĩre wega kuma ũrĩa ũgũthiĩ mũkawa ũrĩa ũgũikara kũndũ ũngĩthiĩ kwĩrorera nĩguo ũkene kũndũ ũngĩthiĩ nginya kũrĩa macio mothe. View Travel gũbangagĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wa enjoy thabarĩ yaku ũrĩa kwagĩrĩire. Marĩrie na namba ĩno ya thimũ 0703254254. Nĩ ũkwenda gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo beach holidays, self drive nginya nacio menacio, safari adventures, View Travel ĩgũtwaraga kũu. Ningĩ no ũmarĩrie na njĩra ya SMS ona kana ũmandĩkĩre WhatsApp na oro rĩngĩ namba yao ya thimũ nĩyo ĩno 0703 254 254. Wenda gũthiĩ Malaysia, wenda gũthiĩ South Africa, Dubai, Cape Town na Singapore, kũu guothe twarwo nĩ View Travel. View Travel, dream, explore, discover. Wingo Wigo nĩ njĩra njega hũthũ thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩrĩa ĩna njĩra njega mũno ya gũgũkuĩra ciana ciaku. Nĩ ũrabatara kũguthũkĩrio tũindo handũ, nĩ ũrabatara gũtwarĩrwo twana thukuru, we nĩ ũrabatara kũguthũkio kĩharo-inĩ kĩa ndege, nĩ ũrabatara gũkua mathaa-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ hihi nĩ watigĩrwo nĩ wacererwo kũinũka, na nĩ ũrabatara kũguthũkio no nĩ ũrabatara mũndũ ũngĩ gũkua na wĩigĩrĩrĩki. Njĩra ĩrĩa njega na ĩna matereba mega mena wĩigĩrĩrĩki matangĩkũgia magĩtangĩgũtiga bara nĩ Wingo. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha Play Store kana ha App Store, ũdownload Wingo thimũ-inĩ yaku kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 nawe ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. Ũririkane customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Wingo, let's go. Aza kune kwa Wigo View sasa muthikiriria marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela cia rũthiomi rwaku, na hĩndĩ yothe werorera tabarĩra ici kuma kwa View sasa ũgakorwo wĩna mweke wa kũhotanĩra mbeca, na nĩ kũrĩa kwa Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya, ciringi 500,000 ici nĩ cia wikendi. Kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000. Subscriber kwa View sasa oro rĩu kũgera paybill number ya 724177 724177. Namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrore content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na o ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nayo View sasa, Jipange na View sasa nĩhĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000276. Twĩna ndagĩka ta 20 ũguo, ndagĩka ici 20 mũthikĩrĩria tũkorwo tũkĩrĩkia na Paul Chege. Ũmũthĩ tũrathoma mũno mũno gĩthomo kĩgiĩ marũni, na tondũ marũni nĩ matindĩkĩte andũ aingĩ mũno, ũkaigua mũndũ nĩ aratahwo, nĩ aratahirwo, nĩ aratahwo, nĩ aratahirwo. Reke tũmenyere tũngĩcanũka, na mũno mũno kũrĩ we tũngiuga ndũrĩ na mayũ macio maingĩ ma mbeca, wĩna gabiacara karaingĩria 500 mũthenya ũmwe, gathiĩte mũno nĩ 1,000, gakaingĩria 300. Mbeca icio ũngĩcihũthĩra na ũciige ũrĩa kwagĩrĩire, tamaka no igũteithie. Tugaga kĩambĩrĩria kĩũru no gĩake no mwambĩrĩrio mũru no wa itimũ. Very good. Chege, kwĩna ciũria nyingĩ mũno iroka kũrĩa gwa 22789. No mbere ya tũthiĩte mwena wa ciũria rĩ, rĩngĩ no tũkũnengere ndagĩka ta 10 ũguo conclude mwena waku. Ndagĩka icio ingĩ 10 tũcihũthĩre gũcokia ciũria. Okay, rĩu tuma rĩrĩ tũkĩaria tuma harĩa ha transactional banking, na ngwĩciria tondũ no tũgũthiĩ na mbere na ici rĩ, so there's a day we'll come and handle transactional banking and we handle the power of transactional banking. Nĩ njĩraga thikĩrĩria ngamera atĩrĩrĩ, ndiũĩ maũndũ maingĩ no mara jaragia ki jaragia ma na ngamera atĩrĩrĩ, I think this is the direction we are supposed to take and move forward. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩtũkwaragia ũhoro wa nĩtũkwaragia ũhoro wa ũcio tũkwaragia ũhoro wa bengi. Mbeca ici wĩmenyeri kũhũthagĩra account yaku ya bengi wega. Mũndũ akwĩra gũtũmĩre 5,000 rĩ, mwĩre njikĩria bengi. Ona thiĩ bengi ĩ no ũkorwo na tiru yaku ona ti ya biacara yaku peke yako. Ĩ nĩ ũgũthiĩ to nginya ũheo tiru tondũ wĩna biacara. Ata nĩ ũgũthiĩ bengi ũmĩre atĩrĩrĩ, nataka tiri na itatamĩrĩte hapa. Twera mũndũ agũtũmĩra mbeca bengi rĩ, ekũthiĩ gũtinda agĩkwĩra he account number one akanoga. Thiĩ bengi ũmere makũhe tiru, to nginya tiru to nginya ũkorwo tiru ya aca aca aca. Thiĩ bengi wĩtie tiru ya kawaida. Wetia tiru rĩ, mũndũ agũtũmĩra mbeca njikĩrie hau, you save a lot. No you save a lot. I don't know my saying. Ebu njarie, ta ũgĩthiĩ ũkomba 1 million rĩ, you want to borrow 1 million from the bank. No ngũka kĩrathi, you know, we continue when we are doing transactional banking. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoka ngorwo ngĩmũhandũrĩra ũrĩa how we qualify no, we qualify 1 million. Tũraga atĩrĩrĩ, 1 million rĩ, ũkĩrĩha na maximum repayment period tuge nĩ mĩaka 5 rĩ, ũrĩhaga kuma ngiri 25 per month, per eh? month. So assume wendagia mũkawa Ruiru, wendagia mũkawa tuge ta Ruiru, kana wendagia mũkawa Gĩthurai, na ũrĩhaga rent ya ngiri 15. Mũkawa ũcio rĩu, eh? No, Oh, tuge gwakwa ona nyũmba, gwaku nyũmba, gwakwa nyũmba. Na ũrĩhaga mũkawa, ũrĩhaga gwaku nyũmba ũrĩhaga ngiri 15, tondũ rĩngĩ wĩna ciana igĩrĩ kana ithatũ, nĩũra nyũmba nĩguo accommodate ciana ciaku. So na kana wĩna kaburoti Juja Farm ĩ, ũtoĩ ũrĩa ũngĩka nako, ũtũraga ũhoyaga atĩrĩrĩ, kaĩ itangĩona mbeca njĩke atĩa? Njake. Ngorwo ngĩaka. Angĩkorwo no kĩrĩa wĩkaga we rĩ ti mbeca ũtarĩ, kĩrĩa wĩkaga rĩ nĩ gĩthomo ũtarĩ nakĩo. Ũngĩthiĩ bengi ĩ, na rĩngĩ ũkora mũndũ wĩna mũkawa rĩ, ona mũthenya nĩendia ngiri 30, tondũ andũ nĩ marĩaga mũno, na kĩndũ gĩũkaga kũrehera andũ thĩna nĩ kĩndũ twĩtaga kĩndũ kĩrehagĩra andũ thĩna nĩ kĩrĩ profit. So, no menye bengi ndĩrarora profit. Aca, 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 aca. Nĩ cash ile inaingia. Ĩ, bengi ĩrarora, bengi ĩrarora cash flow ĩrĩa ĩraingĩra, ĩreka atĩa? Iraingĩra. Bengi ĩrarora cash flow ĩtarĩ na profits. Ĩ, bengi ĩrarora cash flow ĩrĩa ĩraingĩra ĩkiumaga. So assume ũrĩhaga rent ya ngiri 15 gwaku nyũmba, na mũkawa waku nĩendia mirioni 2, kĩrĩa ũreka nĩ harĩa tirio yaku ya Safaricom rĩ, nĩ it is terminating on your SIM card. Tirio ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩterminate bengi. Ũthiĩ bengi ũkore manager, ũngĩthiĩ ũkore manager wa bengi rĩ, no ũkombere mirioni 1 ũtahũrĩte thimũ headquarter, angĩkorwo nĩ ũĩ namba ya manager. Nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, korwo ũkĩmenya namba ya branch manager. Wauma kũmenya mamu wanyu, namba ya baba wanyu, o taba kũmenya mũkaguo ekũrĩte kĩ, kana namba ya mũkaguo kana ya mũthuriguo nĩ ĩrigĩtie na kĩ. Menya namba yaku ya bank Bank manager manager. kana ya relationship manager. Tondũ bank manager kana relationship manager wa bengi rĩ, nĩ arĩ hinya. No kũne mirioni 1 tagũbũcikia, no ingĩre mirioni 1 kũne mirioni 1, no ingĩre bengi kũne mirioni 1, based on how your transaction looks like and based on the policy iria ci thĩinĩ wa head on Bengi, bengi. eh? So you can, you walk into the bank and get an unsecured facility ya mirioni 1, ũthiĩ Juja wake ũkorwo ũgĩkoma gwaku. No andũ aingĩ makoretwo magĩthĩnĩka na mena mabiacara manene makoretwo magĩthĩnĩka, marathĩnĩka nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ gũbanga cash flow ciao. You need to know how you're going to plan your cash flow. Na rĩu ndera andũ ũmwe ũkorwo umĩte CRB, you know what happens, ũrakora mũndũ rĩ, twapuri twokire mũingĩ mũno twa thimũ, twa twa thimũ, gũkomba twapuri mbeca. twokire mũingĩ mũno twa gũkomba mbeca. Waigua nĩ wahũta rĩ, ka Ngiri wathiĩ igĩrĩ. kĩrabu waga, nĩ wathiĩ kĩrabu nĩ waga ngiri 2, wakomba ngiri 5 ũgetie mũbarothi ũkanyua, nĩ wathikĩrĩria, ũgathiathia ũgetia njohi ĩngĩ ya ngiri 4. Wakora rĩngĩ me CRB, andũ aingĩ me CRB ci marĩ, andũ aingĩ me CRB, me CRB to makombete ngiri 4 5, ngiri 5, makombete ngiri 4 5 makanyua, matekombete. Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, tiga gũkorwo twabu tũingĩ twa thimũ. Ona njugaga rĩngĩ rĩ, anjĩ gũkomba iyo, arabu wathiĩ rĩ, ũngĩthiĩ bengi rĩ, wĩna CRB inya rĩ, ũyũ nĩ mũndũ wĩna wĩna repayment history. Kumbe kwĩ hĩndĩ we ũrakomba tũbeca twa CRB, ũgakomba ũgatũbeca tũnini ũkorwo ũkĩnyua, but you are spoiling your credit history. Rĩu ũrĩthiaga bengi no menya wakinyia mirioni 8 wĩ CR, rĩu ndũĩ no wĩ CRB, wakinya mĩaka 18, 18 wĩkĩraga CRB automatically, wakinya wakinya handũ wĩkĩraga CRB automatically. Kumbe kana nĩwakombete ngiri 2 ũkĩaga kũrĩha ngiri, wakombete mwaka wa ngiri 2, mwaka wa 2005, CRB yaku ĩkoragwo ĩ PDF yonanagia kuma nĩ wakinyire mĩaka 8 rĩ, ũtũrĩte ũkombete atĩa na ũrĩhaga atĩa. It is a full history. No rĩrĩa wakombaga CRB hau ũkaga kũrĩha rĩ, rĩu mũndũ wothe wĩna gathirĩ gategenyĩtie ngiri 10 ga CRB, ndamwĩra akĩra Christmas akorwo arĩhĩte, tondũ nĩ mũtũrĩre waku ũrathũkia. Tũ CRB tũu tũingĩ mũkora tũu tũu tũragũspoilera. So ũrĩa wathiĩ bengi rĩ, manager agathiĩ wa bengi agathiĩ harĩa wĩna cash flow ciaku ci sawa, akagucia CRB report yaku, akona ũrĩa ĩhana, ũkaimwo mbeca. So take care of your, no ũrĩa ũbuata mũtumia waku ndakombwo na kũu nja, nĩguo ũbatiĩ ũkorwo ũgĩbuata history yaku ya CRB. CRB, eh? Na ndamwĩra atĩ ngiri 4 don't stop. Tondũ rĩu tũnini mũkombaga tũroni tũnini tũmũkombaga twa thimũ rĩ, stop. Nĩtuo tũratũikia Ĩĩ, tũu CRB. tũrakinyiria CRB. Na ũndũ ũngĩ andũ mareka, o tũgĩthiaga na mbere, he ũndũ ũngĩ andũ mareka, ũkũria atĩrĩrĩ, ngwenda rĩu tuge ta Kamonde nĩ athiĩ ũguo nĩona kawĩra gũkũ gwa gũkũ gwa Royal Media, na rero rĩu to kĩrathi kĩambata ndenda gũthiaga magũrũ, ekwenda gũkomba gakari, ena option igĩrĩ. One, wĩna option igĩrĩ, na no nyende haha ũrekondere andũ ũmekĩrĩre haha, kũgũrĩrwo ngari nĩ bengi kana kũgũrĩrwo ngari nĩ kĩrĩa, nĩ kũgũrĩrwo ngari nĩ bengi kana kũgũrĩrwo ngari nĩ mũhĩndĩ. No thikĩrĩria, ndenda gũtarĩ mũndũ ta Kamonde ũngĩthi ningĩ kwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici wandĩkwo wĩra rĩ, and you know ndũĩ wĩra ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Rĩu niĩ nyandĩkĩtwo wĩra, ndiũĩ kana rũciũ nĩ ngabutwo kana oke nĩ ngabutwo. No thikĩrĩria, ndiũĩ kana ũmũthĩ ngabutwo kana ngabutwo oke. Wona wĩra rĩ, na niĩ ndutaga wĩra bengi, no njaragia I'm not limited to how I am. No njuga atĩrĩ, ngari gĩra kwa mũhĩndĩ okorwo wĩna hakiri wĩna mũtwe mwega. Angĩkorwo ndũrĩ mbeca-inĩ, ngari gĩra kwa mũhĩndĩ Kamonde okorwo wĩna mũtwe mwega. Ngwĩra nĩkĩ, ũngĩthiĩ ũkombe ngari ya mirioni, you go borrow, ũkombe ngari ya mirioni 1, ngari ya mirioni cigana? 1. 1. Nĩ wathiĩ bengi. Bengi matinakombera ngari makombera kĩ? Mbeca. Mbeca. Kwanya makwĩra tũtiakombire ngari ithuĩ tũtiendagia ngari tũkombeire mbeca. No mũhĩndĩ akombithia kĩ? Ngari. Ngari ũmũrĩhage. No bengi ĩkombithagia ngari. Mbeca. Mbeca ti nga. Ti ngari. We nĩ ũthiaga gwetha ngari kũrĩa ũkũgũra ũkarehera bengi invoice meke atĩ makũrĩhĩre. So ũngĩthiĩ ũgũrĩrwo nĩ bengi tuge wathiĩ warĩha ngari wandĩkwo wĩra wathiĩ wabutwo wĩra. Bengi ũtigĩtie 800,000. Magĩra ngari yaku meka valuation. Na ndereba cia barabara ciugĩte manĩrĩte ĩ ngari ngari bengi ũtigĩtie 800,000. Magĩra ngari yaku meka valuation. Valuation yoka 400,000. Yoka 400,000 maigana? Mana. Hey! Maya mana mati. Yoka mana. Wendia ngari mana. Ngari watahwo na bengi ũtigĩtie 400,000 maigana? Mana. He andũ me haha mũndũ andĩkĩtwo wĩra agĩthiĩ bengi agĩkomba agĩthiĩ andũ nĩ gũkĩka andũ athiĩ kwa mũhĩndĩ oe ngari rĩ agĩthiĩ bengi akĩoya ngari ĩtĩe mĩeri ĩtatũ ĩgĩthira abutwo ngari akombete ya 2 million kwenja 2 million aikorwo nĩ ngari ici cienda ici cikorwo itakorwo na market value njega second after sales value rĩ ngari ya 2 million ĩkendio 1.4 ĩkendio mbeca makarĩha rũni mũndũ eciara mbia magana mau ndũrĩ ngari na weciara mbia ngiri magana maigana matandatũ wathiĩ kũria bengi mũtiendire ngari yakwa ũ kama wainoga ithuĩ tũkombithĩirie mbeca ti ngari ti ngari wathiĩ kambuni ĩrĩa yakwenderia ngari rĩ magakwĩra ithuĩ twakorire tũkombithĩirie ngari ti mbe ti mbeca kamũĩ no ũkorĩra gatagatĩ. So what am I trying to say? If you're not sure, if you are not sure of your cash flow, ngari gĩra kwa mũhĩndĩ tondũ nĩ nĩkĩ ũyũ rĩ agũtiga na thirĩ wa magana rĩu bengi watigwo na thirĩ wa magana maigana matandatũ. Mwangai wathiĩ gwetha kawĩra harĩ gũthiĩ gũkomba rũni bengi rĩ amba ũthiĩ ũrĩhe rũni rwa CRB wĩ naruo. Niĩ njiyũrĩire andũ a kĩrĩma tha-ĩ. Advantage ya kũgĩra kwa mũhĩndĩ nĩ kĩ? Ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩho ndorete ũngĩthiĩ wathiĩ kwa mũhĩndĩ woya ngari ya 1 million na wathiĩ bengi wakomba ngari ya 1 million. Mũhĩndĩ agũtaha ngari rĩ agũtaha ngari akendia mbeca iria rũni rũrĩa rũtigarĩte kana akendia akũne mbeca. No wathiĩ bengi megũthiĩ meke valuation ona nĩ megũthiĩ methe value ta rĩu rĩ gwĩ bengi ndakwaria ũhoro gũkũ Kenya gwĩ bengi kĩndũ twĩtaga recovery rĩ ĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo decentralized. Okorwo manager wa bengi tu okorwo nĩ branch ta ya Gĩthũrai rĩ nĩ ahetwo rũtha rwa gũtaha ngari yaku na ageka atĩa na akamĩendia. Na andũ a kĩrĩma mũthikĩrĩrie okorwo mwĩna hakiri mũthikĩrĩrie andũ a kĩrĩma bengi nyingĩ Kenya he kĩndũ twĩtaga recovery ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo decentralized. Manager agathiĩ agetha ngari yaku akona agetha mũgũri wa ngari yaku akamenya atĩrĩrĩ o kamũndũ nĩekũbatara ngari ora ngari ya mbeca cigana ndĩna ngari ya 1 million. Akamenya wakarĩndĩ rĩ ena rũni bengi na nĩaremwo nĩ kũrĩha ngari akagĩra ngari yaku. God forbid. Nĩguo mareka nĩguo manager ma bengi mareka nĩguo manager ma bengi mareka akagĩra kũgĩra ngari ya kamonde acoka arie na varua ngari yatahwo ngari yaku nĩ ya 1.4 yatahwo rĩ akĩra varua amĩkũti 900,000 akamenya kamende ekwenda ngari ya 1 million akĩra kamonde he ngari ngũkũnengera na 900,000 no 100,000 nĩ rĩaũ nĩ rĩaũ nĩ rĩakwa. So ũngĩthiĩ bengi ũkomba ngari kũu nje wigue recovery nĩ decentralized tathiĩ ta kamwe inoga atakagio nĩ mũtego wa huko tondũ nĩguo andũ mareka na ũrie ngari ndereba nyingĩ cia barabara na cia marori haha mũndũ arathiĩ akacibũrwo ĩkagĩra athiĩ akaneo ngari nĩ bengi na ũmenye bengi thikũ ici ĩrauma wa blue angĩkorwo rĩha rũni mweri 5 ĩkinye mweri 3 ũtarĩhĩte ngari yaku nĩ yagĩrwo ngari ĩrarĩ na nĩguo andũ aingĩ mũno maana niĩ ndĩna arata akwa ti 10 na ti 20 athire arendaga kwĩyaka athire arendaga kwĩyaka athiĩ bengi akomba ngari ya ngiri magana ya 6 milioni ya 6 milioni na rĩngĩ rĩ athiĩ itĩra mũndũ mũthanga nĩ andũ magĩe hakiri wathiĩ itĩra mũndũ ti mbeca waga wathiĩ wona deal waitĩra mũndũ waitĩra mũndũ mũthanga nĩguo waitĩra mũndũ mũthanga mũndũ akwĩra eterera akerwo nginya na thikũ 60 no nĩ ũrĩhaga mweri 5 wacererwo nĩ kũrĩha bengi itirenda kũigua atĩ he mbeca wetereire thikũ 60 tondũ manager wa bengi nĩ akũnyarara kwanja mekinyararo mũno no athiĩ manager wa bengi no athiĩ one nĩ wamũkĩra akũnyarare amenye ũrĩha rũni mweri 5 mweri no muonie no tondũ nĩ akũnyarara ndenda gũthikĩrĩria rĩ agĩra ngari yaku na ndĩragĩrwo tondũ ndũrĩ mbeca andũ matitagwo nĩ kwaga mbeca tondũ mbeca ciaku he cietereire handũ ngari kũgĩrwo ũguo auctionia 100,000 ngiri cigana igana ngari yagĩrwo ũguo nĩ bengi installment ĩrĩa cia mĩeri igana mĩeri ĩrĩ mweri ũmwe nĩ matatũ auctionia 100,000 valuation 800,000 ũkũruta kũ ũgata ũgatahwo nĩ watahwo nĩ watahwo andũ mena pressure nĩkĩo ndĩra andũ moke nĩkĩo andũ metaga irathi moke mathikĩrĩrie of what you should do nĩ watahwo nĩ weka atĩa nĩ watahwo watahwo rĩ ngari ĩrĩa ya 3 milioni rũni ũtigĩtie rũni ũtigĩtie 3 milioni bengi nĩguo rũni ũtigĩtie 3 milioni bengi nĩ ũtigĩtie rũni manager agathiĩ agetha mũndũ ũkũgũra na akona mũndũ ngari ĩyo yaku rĩ akona mũndũ wa milioni cigana he mũndũ ena ngari na 4 milioni Akamwĩra milioni 5. Akauga aca. Athe akathia akahonga barua. Na ndĩrario ndĩ bengi ndĩrario ũndũ njũĩ. Andũ akathia akahonga barua. Barua akaruta riboti ngari yaku nĩ ya milioni cigana 4. Akathia akamwĩra atĩrĩrĩ oka na milioni 5 akanengera mũndũ ũrĩa na milioni 4. Tondũ nĩkĩo ũtahagwo ngari wathiĩ yandi ndũramĩona ngari ĩbatiĩ gũtahwo ikare yandi. Ũrathiĩ ũgatahwo ngari. No ndĩrĩ yandi. Thikũ igĩrĩ yandi rĩthiĩte ũkarigwo karĩ getereirwo. Kandũ mena mbia. Ũrathiĩ ũgatahwo ngari. Ũgathiĩ yandi ũgakora ngari yandi ndĩ yandi. Ndĩrĩ ho ũkarigwo ngari yakwa kari ĩyo yuma thaka mũno yandi ĩno yothe na kwĩ ngari ingĩ ikomete kũu. Nĩ manager waringa ndiru as far as gwĩ bengi recovery ĩkoragwo headquarter. No bengi ingĩ recovery manager agakorwo akũnyarara. Kwanja tu ndĩmwĩraga ũndũ ũmwe. Manager no igĩrĩ ũguo wa bengi akũroria ũguo ũrĩa ũthiĩte na mbere tondũ bengi tũkoragwo tũrĩ hau tũharaga mũno tondũ nĩ tũtũraga kũu ta mbũri kũu bengi thĩinĩ tũtũraga ta mbũri. Ndakũrora ũguo rĩ niĩ ndirĩ mathaa mũno wa bengi ndakorwo na mathaa ma side hustle rĩu ndakorwo na mathaa mothe me bengi. Tondũ tũingĩraga bengi thinacara na nuthu tũkauma bengi thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa reconciliation. Ndakorwo ũguo rĩ ngoka ngona mwanake mũnini mwanake he mwanake ũkaga bengi mwanake wa mĩaka 25 ena milioni ciake 5 ngaigua nĩ kĩũru ngoro. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga andũ aingĩ haha mũimagwo marũni bengi nĩ kũigua ũiru nĩ mamanager ma bengi akaiguĩra ũiru wangomba ngari ũguo egũtũra etagĩragia nayo akamĩtaha. Amiumaga thutha. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ ũguo ũbatiĩ gũtahwo rũni ũtarĩhĩte thikũ 90. Kuga mũndũ rũni ũbatiĩ gũtahwo ũtarĩhĩte thikũ 90 atĩ ndũrĩ wekĩra ciringi thikũ 90 nĩguo na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũndũ amenye right yake. Angĩkorwo ũtarĩhĩte thikũ ũbatiĩ gũtahwo rũni ũtarĩhĩte thikũ 90 tu. He andũ a marũni njĩraga andũ ũbatiĩ gũtahwo rũni ũtarĩhĩte thikũ 90. No ũrakora mweri 5 nĩ ũkorirwo. No nĩ kũrĩa miki 2 nĩ magĩra ngari. Thikũ 2 yathiĩ. Ũgĩthiĩ gũbuata nĩ ũgũbuata andũ mena hinya gũkĩra. Nĩkĩo nĩkĩo njĩtaga andũ marĩ ũhoro. Rĩu rĩ he kĩũria kana ndekũrĩtie ũhoro wa mũhĩndĩ. Mũhĩndĩ akũnengera ngari hatirĩ ona agũtaha. We nĩ Ndarĩ mũuma. kĩndũ agagwĩtia. Ndagwĩkĩra CRB. Mũhĩndĩ ndawĩkĩraga CRB. Mũhĩndĩ ndawĩkĩraga CRB. Ona ya mũhĩndĩ yathiĩ rĩ no ũthũkũme no ũthiĩ bengi ũkombe kĩ no ũthiĩ kwĩ mũhĩndĩ ũngĩ woe ĩngĩ ũthũkũme. Mũhĩndĩ no ĩmũhe mũndũ ũkombithĩtie. Wĩna ngari kwa mũhĩndĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ. No wĩna ngari ya bengi. Gũtirĩ bengi gũtirĩ handũ mũndũ tondũ woya ngari ya bengi gũthiĩ CRB report yaku nĩ tũramenya wĩna ngari ũkombithĩtio. Kumbe ĩkorwo wakomba ngari bengi ĩno ũngĩthiĩ bengi ĩno ĩngĩ CRB yaku nĩ ĩrauga he ngari ũkombete kũrĩa na waremwo nĩ na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkomba gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkomba ngari bengi ũtahwo ũtigwo ũtarĩ thirĩ bengi maheni mendagia thĩ wa mbeca iria wĩnacio bengi. Ndakũnengera ndagĩka 5 mba Baũrũ. Rĩu rĩ Tũrĩkie. he kaũndũ ngwendaga kũrĩkia nĩguo gĩathiĩ tũgĩthika na mbere. So ngari angĩkorwo if you're not sure about your cash flow ngari igĩra kwa mũhĩndĩ. Tondũ ũngĩkaremwo nĩ kũrĩha rĩ ngari ya mũhĩndĩ ĩkaremwo kũrĩha ngari ya mũhĩndĩ ndawĩkĩra CRB gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta CRB. Ona kaba ũtunywo ngari kaba ũtunywo mbeca no mũndũ agĩra CRB nĩ akũnina hinya. Nĩ akũnina hinya atĩ handũ wakomba mbeca nĩ akũnina hinya. So ngari kwa mũhĩ rĩu tigana ici ikĩna ngari ici nene no ngari ĩngĩkahota if you're not sure about your cash flow ngari ĩgĩra kwa mũhĩndĩ. To ya mũhĩndĩ ũrĩrĩhaga ũguo angĩmĩtaha nĩ ũgwetha ĩngĩ no ya bengi ngari watahwo ĩno wathira wana kamwe ino kana wathira. So what am I trying to say? He kaũndũ ngwendaga kwĩra andũ na kaũndũ andũ matakorwo moĩ. Kaũndũ matakorwo moĩ. Na nĩngũgeka handũ ina detail. Na mũthikĩrie wega biũ haha ngwendaga ũrĩa ũngĩ ũmekĩrĩre. Ũmekĩrĩre. Mũndũ ena rũni bengi ũngĩrwara batiĩ kũnengwo ngiri o mũthenya. No. Wĩna rũni bengi ũngĩrwara batiĩ kũrĩhwo ngiri o mũthenya. No. Na ndũkaheanio. No. No. I'll come there. Let me explain. Ũndũ ũngĩ. Mũndũ angĩkua na rũni bengi, bengi ĩbatiĩ ĩkanje rũni na ĩmũhe mbeca cia mathiko. 200,000 cia mathiko. That's a fact. It is a fact. I will explain how it's a fact. Na bengi ndĩkaga ũguo atĩ nĩguo ĩiganithie. Bengi ĩkaga ũguo nĩguo ĩ-protect. Let me explain how. I don't want to explain as far as fact are concerned. Tuge nĩ wakomba rũni rwa milioni 1 bengi January. Na nĩ bengi ciothe ndiario na nĩkĩo gũtirĩ bengi limited. Abo tiga ngwĩre wakomba rũni rwa milioni 1 January. Rũni rwa milioni ĩno ĩmwe. Warĩha mĩeri 5. Mĩeri ĩyo 5 warĩha rĩ mĩeri 5 ũrĩhĩte wega rĩ nĩ ũrĩhĩte 200,000 watiga 800,000. Warwara mĩeri ĩno ĩtatũ kuma mweri wa 5 warwara waremwo nĩ kũruta wĩra wakwa mweri wa 10 kumbe he mĩeri 3 ũtarĩhĩte kĩ rũni rũni rwaku nĩ na insurance no insurance ĩrĩhaga kuma harĩa wakuĩra nginya harĩa weka atĩa nginya harĩa rũni rũrarĩ rũthirĩre. So ĩkorwo kwa mweri wa 10 rĩ bengi na ndũrĩhĩte wĩra arrears cia 80,000 rĩ insurance ĩrĩhaga arrears insurance ĩrĩhaga kuma rĩrĩa weka atĩa wahurũka. Bengi ĩkinya handũ ĩkĩona atĩrĩrĩ nĩ yathiĩ hathara mũno nĩ andũ gũkua insurance ĩkarĩha arrears ĩkarĩha outstanding balance ĩkarĩha kũrĩha arrears magĩkora kĩndũ tũtaga credit life. Gĩtagwo credit kĩ Life. Kana last respect. Wakua rĩ Bengi kiuga atĩrĩrĩ, rĩhaga ciringi 80, o customer ena rũni arĩhaga ciringi 80. Arĩhaga ciringi cigana? 80. Thaa ici irokanga ciringi 100. Wĩna rũni o mweri he ciringi ũrekagwo ciringi 100. Ati wakua rĩ, bengi bengi yugaga nĩ cia mathiko ngiri magana maigana? Merĩ. Rĩu nĩho bengi yugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrarĩha nĩ cia ngiri 60 rĩ, handũ ha gũkora mũndũ ũkuĩrĩirwo mamwĩtie mbeca cia mũndũ ũkuĩte, mũndũ ũkuĩrĩirwo na ena kĩeha rĩ, hau nĩho bengi yoyaga ngiri ici 200, ĩkarenga aria ĩkarenga family kĩ the rest. No ĩkorwo woya rũni bengi na wakua instant, kana rĩngĩ mũndũ oya rũni bengi akua, mũndũ akua rĩngĩ kũringwo nĩ ngari na arĩha rũni wega ngiri magana maigana Merĩ. na rũni rũrekwo nĩ insurance na gũtirĩ rũni rũtakorwo na insurance. Arabu mbeca cia mathiko gũtarĩ gũthikane, bengi ĩbatiĩ kũne ngiri 200 mathiko matarĩ mathikane. And I've explained how bengi ĩkaga ũguo nĩguo ĩ protect tu. Rĩu rĩ, before ĩ mũndũ arenda kwarĩhe ciringi ici cia last respect, okorwo ũrarĩha mbeca ngatĩte andũ ndakua. Thaa ici nĩracenjire rĩu atĩrĩrĩ, wĩna rũni bengi ũbati 1 rũkanjwo, wakua rũkanjwo, 2 family nĩyo ngiri 200, 3 wĩ muoyo wĩna rũni ngiri o mũthenya, ũbatiĩ kũrĩhwo ngiri o mũthenya. Thaa ici credit tariff nĩracenjirie, ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩha ngiri o mũthenya. So rĩrĩa wĩna rũni wa kuma bengi, handũ ha manager gũkũhũrĩra thimũ akũgie, abatiĩ gũkũria wĩ ha ngũnengere ngiri, wĩ ha ngũnengere ngiri, tondũ nĩ mbeca ũrĩhĩire, ti bengi ĩrakũne, nĩ insurance ya rũni. Ũbatiĩ kũũrio wĩ ha ngũne ngiri. Na tiga we kwanja irathi ũkĩrĩha ngiri igĩrĩ rĩ, tiga ici ũkĩrĩha ngiri igĩrĩ, ũkĩrĩha ngiri igĩrĩ ũrakora we ũngĩrwara ngiri, mwana waku angĩrwara ngiri, na mũthuri ũngĩrwara ngiri, na tio ona to nginya ndĩraria ũhoro mũndũ ena rũni bengi. So nĩ maũndũ ndĩrabatiĩ gũkorwo ngĩhithũria andũ thiri makorwo makĩmenya, and when people are informed nĩmahotaga kũmake precise decision. Nĩ ndĩroka kũ explain ũhoro ũyũ. This information nĩ kũ explain no ũhoro wa marũni, it's a deep information, andũ mabatiĩ, andũ akenya mabatiĩ gũkorwo makĩmenya. Na andũ mũndũ akomba rũni bengi mathiaga mekũnjĩtie ũguo, ũgakora mũndũ athiĩ gũkomba rũni ekũnjĩtie ũguo, ti kũheo waheo mbeca nĩ manager, ti kũheo kũhe mbeca wathiĩ gũthũkũma kwanja nĩ bengi ũrateithia, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkomba rũni bengi wateithia, to bengi ĩngĩaga rũni kũhingwo kũhingwo. Ũcio njarĩrie mũno, he ciũria mũngĩnjũria ithatũ nĩ ngũka Tuesday ĩngĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro. I have never done any business before. Nimesave 20K, just direct me. Come up again. I have never done any business before. Nimesave 20K. Please direct me. 20K rĩ, ngũmwĩra no na twĩra tũtũ nini mwana twa matumbĩ twĩ mbeca ta bomu. Ngai mũno matumbĩ thũka mahũkĩra mũndũ wa bengi. Tondũ nĩ ndathire ngĩkora mũndũ rugaga mandathi. Wĩra ũcio wake ũrĩte ngiri 3. No maya Ngai gũkinya thaa igĩrĩ akorwo na ngiri. Ngĩona ona ngiri nĩkĩo ndĩreka bengi. Ndĩrakora na twĩra tũtũ nini twa kũruga matumbĩ twa kũrũria smoky. Kaugaga muonaga burudi ci ngĩgu ikĩendia njũgũ stage. Burudi yabatara 500 endie njũgũ yathondeka ngiri 2. Wow. Ĩĩ, burudi wonaga marĩa kĩgu. No ithuĩ tuona Kenya tũĩ gũtonga nĩ maũndũ maya manene. No twĩra tũtũ nini twa kwendia njũgũ, atĩ tũcũgũ twake, uga rĩngĩ ugaga mendagia njũgũ makaroka guo mũthenya. Burudi marona mbeca nyingĩ biũ tondũ tũwĩra tũtũ nini tũhũthagia twĩ mbeca. Twĩ mbeca mũno. So ngiri twendia handũ angĩ, tondũ no ndĩmwĩre athiĩ Gĩthũrai, ethe chuomu hau, anjie kwendia macungwa. Tondũ nĩkĩo njugaga mũirĩtu wa ndũkanatiga mũirĩtu wa Gĩthũrai, tarĩu mũirĩtu wa Gĩthũrai. Ndũkanatiga mũirĩtu wa Gĩthũrai gwĩciria ũrĩa ũramũherithia. Atĩ tondũ ndutaga wĩra bengi itakairĩtu ga Gĩthũrai ndĩgatige. Gĩthũrai gwĩkĩra macungwa ndoo Gĩthũrai kana meroni hwainĩ na ngiri cigana? Ngiri igĩrĩ. Gĩthũrai gũtirĩ mũndũ thũkũmaga thĩ wa ngiri ũgĩatuka ndũkagĩe nĩ mũndũ because population is very high. Macungwa kĩ kana anjie kũruga ũcũrũ, ona andũ a ũcũrũ makĩra ngiri 3 mũthenya. Ũcũrũ waku nĩ gwĩtĩkĩra. So nĩ he andũ angĩ anjie tũtũbeca tũtũ tũnini twĩ mbeca ona twendi nĩ nyingĩ. Ngiri he kaũndũ angĩ anjĩra ngiri 5, ngiri 20 kĩbanda akũre kuma hau, akũre kuma rĩu athi ũcio kĩrĩa gwĩka nĩ abatiĩ anjie kaũndũ acoke anjie na kĩndũ twĩtaga bank terminated deal. Oguo Ambie kugaga. kũnya bank terminated deal, akendia okorwo endia ngiri 10 mũthenya rĩ, Cikahĩtũkĩra. akanjia kĩra bengi atĩrĩ nengerai ngiri 20 akansecured kansecured nĩ kega tondũ nake ma nĩ kũrĩa gũtirĩ kũrĩa gĩgatĩa Angĩtwarwo. ũhoro wa marũni tũkwaria ũhoro wa marũni tũingĩre deep ũhoro wa marũni no gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo. My monthly salary is 20,000. Ngiri 20. I have saved 300,000 as shares in SACCO. What can I do? Anyita eh? Ebu njarĩrie mũndũ hau ha SACCO. Na SACCO nĩ hingĩcaga andũ. He saving maita maigana? Merĩ. Hena mo savings na kĩndũ twĩtaga Share in ordinary SACCO. share, ordinary share. Ordinary ti redeemable. Rĩu nĩ batiĩ gũkorwo ĩĩ, na nĩ ũthiĩ harĩa SACCO ũkahenio ũkerwo kũrĩa anga hena mo savings. Eh? Hena mo savings na he kĩndũ twĩtaga share capital. Share capital nĩ SACCO wagũra na ũkaigana ndũkagucia. No thikĩrĩria, so nĩ batiĩ gũkorwo ena share na nĩkĩo ndĩra andũ ũngĩthiĩ SACCO. Ena share mũthemba ũrĩkũ? He share maita merĩ, ena mo savings, mo saving no ũthiĩ ũgucie. No kwanja ici ciĩtagwo share capital rĩ, ũthiaga kwanja ũkaheo ngerenwa tondũ mamenya makũringĩte kabuti ta bomu. Makũrĩaga nginya ngerenwa. Cia capital kuga atĩ mbeca icio wanengera ciarũka mwena ũrĩa na no wendeirie mũndũ ũngĩ ũkiuma no wendeirie mũndũ ũngĩ. They are not transferable Shares. but not redeemable. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, tuge nĩ 100,000. Hiyo nimepitia. Ici nĩ ciora. Hiyo nimepitia. Ici nĩ tondũ wa rĩrĩ 100,000 mwaka rĩ, mwaka marĩ kacongoete ciake onakorwo nĩ interest iraheo dividend mwaka rĩ, no onire 10,000. No ũngĩenderia 100,000 eterere mĩaka 10 akarikaba ciake. So no ici no endirie 2,000. So as far as wathi sako na kwanja heagwo ngerenwa ĩ, na kwanja nona officer ũrĩa, nona officer ũrĩa arakwenderia akohetwo wendie cia capital wendie 50,000 twendi weragwo twendi nĩ ciaku tondũ mamenyaga rĩ kabuthi. Koguo rĩu mũndũ ta ũyũ wĩna 400,000 nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenya nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, tondũ no korwo ũyũ ndoka ndeta na mũkawa ndokaga irathi ciakwa cia gũthomi ndoĩ nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, no thikĩrĩria ndoĩ nĩ cia mũthemba ũrĩkũ andũ mahũrĩtwo kabuti ĩ ũrerwo transfer mũndũ thaa ici no wĩna thĩna thaa ici ũgĩtũgĩte gũtransfer, so you need to know type of shares. I wish mũndũ Na ndĩrathomithia andũ haha makauga ndĩ mũgũrũki, ndĩrathomithia andũ gũkũ ĩ makauga ndĩ mũgũrũki, na nĩ mũkamenya ndiarĩ mũgũrũki. Paũlũ twĩre mbaĩ. Ai ai ai, nĩ wa mbaĩ. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno na in fact ciũria nyingĩ twĩna cio rĩ nĩ kuonania mũthikĩrĩria witũ ti wa mabeca macio maingĩ. Ta rĩu na ndagĩka ĩmwe tu rĩ, okay, ngonie kiuria kiu na wero thiĩ mashinani uongee na wakulima wa majani chai. Mimi nalipwa 30,000 napata sija save, niko na bibi na mtoi mmoja, please advice. Kĩrĩa gwĩka rĩ, mũtumia etĩkĩra maica maigĩte atĩa mahana. Mũtumia etĩkĩra maica ũrĩa mahana thate rĩ, nĩ ageretie kũhikania na kũhikania rĩ, no rĩmwe congratulation mũndũ ahikania na mũtumia ndarĩ ora rĩ, tondũ oka mũtumia ndarĩ ora rĩ, na heo 30,000 rĩ, we nĩ ageretie. So kĩrĩa korwo ngĩmwĩra nĩ rĩrĩ, agerie mũtumia agerie ethe tũbeca ahingũre mũtumia nake mũtumia eke kaũndũ angĩ, tondũ korwo ahikia mũtumia nĩ 30,000 na kĩroko aramũtigĩra maya merĩ, tondũ niĩ njugaga ndingĩtigia mũtumia ndĩratiga nyũmba nĩ umage mbere wa tũkorwo ithuĩ mũkauma to 30,000 na rĩ nyingĩ 30,000 atĩ ũcoke ũtige mũtumia nyũmba rĩ, abatiĩ aumie no korwo athiĩ kũhũra ime athiĩ akahũra ime to 30,000 nĩ nini, no mũtumia etĩkĩre mũtũrĩre ũrĩa mekĩte, etĩkĩre mũtũrĩre ũcio. Nĩkĩo ndĩrera mũndũ ũmwe mũtumia rĩ mwende nĩ tuga warĩhwo ndũgathiĩ kũmbana ũrarĩhwo 30,000 ũcoke ũkomba nĩ ũgũkua tondũ mũtumia egũkũnyarara. Ũkoragwo 30,000 kana 50,000 enda mũtumia waku no muonie wendo ahote kũramata kĩrĩa kĩnini tondũ mũtumia nĩwe ũramataga mũciĩ I will tell you for free. Nĩ njĩra mũtumia nĩwe ekaga atĩ amũramata mbeca icio nini menacio, so nĩekĩte wega angĩkorwo nĩahikanĩtie na nĩ ũndũ mekwo graduation, no rĩu rĩ mũtumia etĩkĩre maica marĩa mekĩte atĩ ethere mũtumia kaũndũ angĩka macokanĩrie ciringi mateithanie. I am paid 10,000. I am only provided food. My mom needs 2,000 per month. Cokera kĩũria kĩu rĩngĩ. Arĩhagwo 10,000. Nĩ aheagwo gĩa kũrĩa kũu akoragwo na nyina nyendaga 2,000 o mweri, so atigwo na ici 8. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, mũciari ndagũciaraga wĩ bunda, mũciari ndagũciaraga wĩ kĩ wĩ bunda, ndagũciaraga wĩ onake nĩ areretwo, onake ndaciarirwe mũgima. Okorwo ndũgĩka wĩ mũciari ndũkamũhe, achana muzazi, muzazi na muzazi ni nini? Seke uga atĩrĩrĩ, wĩcurice na maica maku o mũndũ arandĩkwo wĩra to we mũndũ kĩrimũ kĩa mũndũ ũrandĩkwo wĩra ũkoera mũciari rũni atĩ wandĩkwo wĩra ũthiĩ kũhera mũciari rũni ndũrĩ mũciari nĩ areretwo ndiraigua mũciari areretwo na ena mĩaka 50 gũtirĩ ũndũ angĩmũteithia no arĩire nda na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wambie mũtũrĩre ndũkanoe na mũciari rũni acio nĩ marorĩa mũciari makarorĩa aciari ng'ombe wĩbange na mbeca iria maica nĩ ma amba wĩrore we mwenyewe kwanza jiangarie. Ũkũmwĩra atĩ ũhoro wa 2,000 atũmĩra mũciari eka atĩrĩrĩ ona nginya mwanya ũrĩa wĩna thĩna kĩrĩa nĩguo tuĩtuaga ũrĩa onie mwanya ũrĩa mũciari no agũtue ngombo he mũciari wĩna cio no ndagagũbocie atĩ mweri 3,000 waga nĩ waga amba wĩ yake kwĩ hĩndĩ ũkamũheaga ũtarĩ na kĩ na rĩngĩ ũramũhe kagũre kĩrinda ndirauga atĩ Ngai nĩ oĩ wa matu-inĩ Ngai nĩ oĩ tigai gũkuo ngombo nĩ aciari mũkuire ngombo mũno nĩ aciari atĩ tarĩu niĩ ndĩna mũrata wakwa njũĩ araire nunua 200,000 agakere mũciari gĩcagi na atigwo nake ndarĩ rĩu atindaga agĩkomba andũ taũni atĩ waire nĩ wakere mũciari onake nĩ areretwo ni nini mũnanicubua onake ake nĩ mũrere onake ake nĩ mũrere ndũkereke handũ namba tũhe namba Chege. Eh tũhe namba ndauga atĩrĩrĩ mbũrĩ mũhe namba yakwa nĩ 0796 882 372 njĩtagwo Paũlũ Chege gwitũ nĩ Gatũndũ ya rũgongo. Rĩu mĩcokere rĩngĩ namba yakwa nĩ 07 Mere kahora 07 96 882 372 na ngere kĩhego ndamwĩra ũkĩrĩha ciringi 2,000 ngiri cigana Igĩrĩ. To nginya ũkorwo wĩna rũni nĩ ũngĩrĩha ciringi 2,000 warwara nĩ 1,000 o mũthenya wakoma thibitarĩ nĩ 1,000 wakoma thibitarĩ ũgatũma rithiti ũkahũra mbica nĩ 1,000 mamu wanyu na ciana ciaku nĩ matikorwo moĩ maũndũ makoragwo gũkũ nja matikorwo moĩ he maũndũ maingĩ mũno andũ matoĩ. Ona Na muhe namba hau warwara nĩ ngiri ũbatiĩ gũkorwo wĩna rũni warwara ũbatiĩ gũkorwo maguta igũrũ no mũkuirwo wana warwara nĩ maguta igũrũ ũbatiĩ gũkorwo warwara ona no ũkome ũgakome thibitarĩ tondũ maguta igũrũ gũkoma thibitarĩ akĩrĩ baita Anga tũkũhĩtĩria aca aca no ndarakara atĩ mũndũ ararũni akĩrĩ mũciari kamũgũrũkaga kamũgũrũkaga na maisha maku if you kama hauwezi hauwezi mũciari ndarĩ wewe sio punda ndĩra andũ rĩ bunda wewe sio punda maisha makũrema nĩ makũrema nĩkĩ sawa Chege witũ nĩ sawa bye bye namba ya Chege mũthikĩrĩria nĩ 0796 882372 ndenda rĩa ngũka twaria ũhoro wa marũni type of loans type of loans hau nĩ tondũ haha mwagĩire mũtwe type of loans kuma overdraft loan rwa thimũ SME loan andũ makoma tondũ mũndũ nĩ wathi bengi andũ moe loan nĩ loan Chege bye oya ndathiĩ nĩ mwamboa ndigwa nĩ mama ndathiĩ athitae na moto tu mũthikĩrĩria ũguo ndũkũrumio Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterwo nĩ BCLB license number 0000276. We ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ngĩcoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22,000 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndĩciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩmathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamakisa karĩe nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblockwo hau hau. Niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. No reke ngwire, wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link, ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ, kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe, wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Nice na nice niguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa pure pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Arũgamĩrĩri a igeranio kũũrio makorwo marĩ cemba gũtigĩrĩra gũtirĩ ciĩko cia o ciothe cia ũici wa igeranio. Mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa matarĩ maroneka kũrũmĩrĩra ituĩka kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kũingĩra thikũ ya kana. Na thirikari ya Kirinyaga gũcokia ĩka 800 cia mĩgũnda ya mũingĩ iria ĩretahĩirwo nĩ andũ. Macio na mangĩ maingĩ. Aunty Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25. Na nikio turauga popote ulipo tamenya kwina mbigiga ya iheo mwaki mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta ma kugura ndagika cia kwaria oro undu umwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hi, harĩ maũndũ ũiguaga ũkaigua matũ maku ta megũgũtura. Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũru mũno hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mwana mũnini nĩ akua na ũrĩa wamũikia gĩkuũ-inĩ nĩ mũndũ mũgima ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũmenyerera. Ndĩraria ũguo tondũ ithuothe nĩ tũiguĩte na nĩ tuonete ciana nyinyi ikuĩte igĩkĩra barabara citarĩ na mũndũ mũgima wa gũcikĩria barabara. Ti ũndũ mwega ona hanini kũrekereria mwana mũnini etware cukuru ĩĩ na akorwo atĩ nĩwe ũgwĩkĩria barabara. Mũciari, reke twĩhe ndagĩka nini tu cia kumagaria ciana citũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakĩra barabara wega igĩthiĩ cukuru, na gwakinya mathaa ma kũinũka reke nake mũrutani atigĩrĩre atĩ mwana o wothe nĩ akĩra barabara ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo tũgitĩre mĩoyo ya ciana citũ ndĩgathirĩre barabara-inĩ. Ĩĩ, reke twĩke ũguo. Na kũrĩa mũkoragwo mũbangĩte mĩtaratara ya gũkĩria ciana barabara, nĩ ndamwĩra guoko na igũrũ na mũtigatigithĩrie, nĩ tũmenyerere ciana citũ. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Haro Wakarĩndĩ. Ĩũ nĩ wageithĩka mũno mũno, ndĩ mwega, wĩ mwega? Nĩ hamwe. Ĩĩ, Getwo kĩa gũkũ mwena wa Mairũ 6 Bahati Nakuru County. No mũthĩ rĩ, ĩĩ, nĩ handũ hetagwo Nyandarua. Nyandarua ĩ kũrĩa Kĩnangobu. Ĩĩ, Tuma na macakaya ma mwenzetu ũmwe ũratũtigĩte. Poleni sana. Asante sana. Rĩu ngwĩra karibu sana. Thank you. Rĩngĩ Ĩĩ, nĩ njoke ngwĩtĩre mwega ndageithagia rĩmwe, njoke ngwĩtĩre thĩ ya ngoma na wanjohi wa kĩogo-inĩ na maina wa magũrũ gĩa na ihinda rĩega nĩ kĩanyu ũyũ. Asante. Thank you. Ũguo na ihenya ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Hai. Hai. Wakarindi. Mambo. Poa sana Wakarindi. Kapi Kamonde. Ni aje? Poa sana. Kamonde unwanyita kindu we. Nĩ ndanyita biũ mũnene na ũhoro wa rũni. Ndakwama haha kũneo 2000 ndakua. Mwene menyera ndũkanatahwo. Ndaigua mũndũ Gũtahwo? Gũtahwo we. Ũthiĩ. Nderutire na mami. Gĩthomo, kĩu gĩthomo. Gĩ sawa, wĩtagwo atĩa? Ni Mr. Man. Mr. Man. Mr. Man mwenyewe. Enjoy your afternoon. Ndĩra gũkũ Jogoo Road. Kũhana atĩa kũu? Gũtirĩ na gũkũ no riũa Nairobi ĩno. Ĩ hamwe baba, wa gatatũ wa mũico. Hai. Wakarĩndĩ. Ĩũ. Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Kũhana atĩa baba wa kĩawa? Wa kĩama itũ nĩ ndaigua mũthuri wa tũtara hau, Ngai amũrathime geithia Kamonde. Nĩ ndageithĩka sana mũnene wakwa. Reke ngwĩtĩre ndagĩtarĩ Patrick mũrĩithi wa Kang'ara arĩ Kĩrĩnyaga. Michael Njagu Ngonjia ciarĩ o harĩa mwena wa Kĩbĩrĩguĩ. Ĩĩ. Othe nginya sister Jemima na maitha wa magũrũ moke haha na kĩainĩ wa kĩgogo-inĩ nginya wa Kamanũ tũrĩ haha Inoro. Asante sana. Rĩu tũkĩhana ũguo twĩ sawa. Hau nĩ chonjo. Tũtiahingia watho. At least andũ atatũ tũkĩrĩkĩrĩria. At least andũ atatũ tũkĩrĩkĩrĩria. Rĩu rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ makena nĩ Paũlũ. Ĩĩ. Marauga twaga kwĩrwo nĩ tũkũragĩrwo gũkũ nĩ Paũlũ. Paũlũ aratuona mama. Paũlũ korwo no ahote gũtũkundia ũũ. Ndaigue gĩthomo. Ona ũramenya mũndũ nĩguo ekaga, ta rĩu ona mwarimũ rĩ, mwarimũ agĩbundithia rĩ, ona ta ciana itaranyita. Ageria gũciringĩrĩria, rĩu cage nĩguo areka. No aciari nĩ magũbatara kwarĩrio, merwo Mareke ciana ciao Ta njĩra wĩna ciĩkũrie. thirĩ. Ĩ, mũciari aragũtarĩra thirĩ o mweri. Tondũ ta rĩu mũndũ ũcio akĩandĩkwo atĩ mũciari Imagine arenda ngiri ngiri. ikũmi. No igua ndanauga nĩ niĩ heaga. Ah, ah. Mami nĩ endaga Anataka. 2000. Yani mũcara-inĩ waku mamu wanyu nĩ akũrutĩire watho. Nĩ kuga ũmũthĩ waga kũmũtũmĩra agakwandĩkĩra thirĩ. Very true. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũrĩhia akũrĩhirie So aciari nĩ ma understand mwana no age. No ĩkorwo wĩna ũhoti rĩ, it is very very good na nĩguo Support. kwagĩrĩire. No ĩkorwo na manama ndũrahota, ndũkaime ciana ciaku gĩa Ene wĩci kũrĩa. mũciari agĩkwandĩkĩra rĩ, mwena waku ndũngĩrathimwo tondũ ndũrutaga willingly. Mũciari ũcio nĩ thirĩ ũmũtwaragĩra, ona rĩngĩ ndũiguaga wega ũkĩmũtwarĩra. Ningĩ ũiguaga, wĩna 10,000, mũciari agĩtia 2,000 rĩ, Surely. mwana ũcio waku agakũra rĩ, akahikania rĩ, mũtũrĩre wake ũkeiga rĩ. Let us Na support maũndũ our maya nĩmo children. maratũma rĩrĩ atumia rĩ, aciari rĩ, mũndũ ahikanĩria gũkũ Nairobi rĩ, mamu wanyu akamena mũtumia waku tondũ wakĩta wambĩrĩria gũsupport mũtumia waku rĩ, mũtumia mamu wanyu onaga atĩrĩrĩ, nĩkĩo itaratũmĩrwo 2,000 ndĩratũmagĩrwo. Agakũmenera mũtumia na agakũmena, akambia gũtigĩra irumi itarĩ na njĩra. Very true. O rĩrĩa onake angĩtũma kidogo. Hena andũ marauga Akĩborwo. tũcokere namba ya Fauro. I think wanataka kuongea naye 0796 882372. Yes. Kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na Reverend Samuel, oh, nĩ kũrikĩria. Tũrarĩkĩrĩria. Karĩndĩ. Mũndũ andĩka, huyo mtu ni wazimu. Auga cege witũ nĩ mũgũrũki. Ũguo nĩyo cege arenda kũhũra. Nona ũyũ? Aya nĩyo cege arenda kũrumia. Aya rĩu. Nona mũndũ, nona ũngĩkorwo ta ũngĩkorwo ũtekũmenya mathĩna marĩa andũ maragerera rĩ, ndũngĩigua mũndũ arauga. Ruthu nĩ ũrona Fauro hena waya cia brain irarekia. No rĩrĩ, nona nona ũngĩka mathabu wega rĩ, no ũmenye kana araria ma kana ndararia ma. Ũyũ ngũria agĩkũyũ Ah, makoragwo. ndũtige kũthoma, ndũtige ũngĩkona yandĩkwo na capital letter. Ngai ũcio nũ, Ngai ndiĩ nũ haũreire hau. Niĩ ndamenya cege ũhoro wake na rĩrĩ na maũndũ maya ma sacco. Hĩndĩ ĩrĩa auga ũhoro wa sacco, ũhoro wa mũndũ nĩ akoragwo na shares no itiragũteithia, niĩ hau nĩ ndĩkorete. Wow. Nĩ agweta maũndũ merĩ ndĩkorete thĩinĩ wamo, na mũndũ ũtagereire maũndũ-inĩ ta mau ndangĩmenya he ũndũ arauga. Acio nĩo marauga nĩ mũgũrũki. No ũngĩkorwo wĩ gathĩna-inĩ ta kau, ũngĩkai no igua he mũndũ ũrauga wĩ mũgũrũki, no he ũrauga ũcokere namba. Ũcio By the ũrauga way, ũcokere namba nĩ ta kamonde ũkanyuĩrĩire na akaigua he ũndũ ũrauga. O ũyũ wa gwĩta mũgũrũki no kwa hĩndĩ akoria cege ũrĩa wokaga kũu rĩ, no mũhe namba yake o ũyũ. Fauro, microphone yaku ĩrĩ off. We nĩ ũthire, we ndũrĩ gũkũ. Thikĩrĩria, ndĩratwonane rũciũ. Rĩu reke okorwo nĩ ndungata. Ndungata ya Ngai. 5,000. Ndungata ya Ngai. Reke okorwo nĩ 5,000. Ha. Rĩu niĩ ngwĩka atĩa na mbeca ici cia mũtũrima? Kũririkana ũmũthĩ. Na oh, no ariganĩrwo angĩkorwo mbembe aririkanire kinya rĩ. Tũtiarĩ na Karibu sana. Karibu sana. Ndũkĩoe mic. Kamero. Ndirĩ mwega. Nginya nĩ ũrariganĩrwo nĩ kuoya kamic. Aca, ndirĩ mwega, nĩ kũrakara. Nĩkĩ kĩũru? Nĩ kũrakara. Nĩkĩ? Rĩu nĩ imagine ũthiĩte handũ ũkĩte wĩna gĩkeno, Eh? Ũgacoka ũgacemania na mũndũ ũgũtunyĩte na nĩ ũrakũnyita ũgeni. Wagũtunya. Eh? Andũ wakũnyita. Nĩ ũrakũnyita ũgeni agĩthekaga na ndĩrakwĩrire mĩtheko ĩyo ndiumaga ngoro-inĩ. Eh. Nĩ kwaria na mũcina wa Nĩo- Chemist. atĩ- Mũcina wa Chemist ndĩ handũ ndĩrenda gũtahwo. Eh, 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 ũyũ nĩ atahwo na maithe aitũ nĩ aria ũhoro wa gũtahana. Eh, ũyũ nĩ agũtahwo rĩu. Ndamenya nĩkĩo tũgũtaha. Wa ngũ icio. Na ngũ ithano. Ti ngũ mĩatũro ĩyo. Ĩtano. Tamaka nĩ ngũcaria. Ĩtano. Ndĩna arata ingĩtia. Deadline ĩrarĩ mbaira hwaĩ-inĩ. Tatua korwo nĩ niĩ ndakwĩrĩire na kamonde thikĩrĩria, na kamonde agĩthiĩ ira nĩ ũngĩranginyithirie gũkũ thĩ. Aca. Ĩni. Ũguo nĩ Koguo we ona niĩ rĩ, Nĩaretĩkĩra. Ona niĩ ndũgecirie atĩ Lakini- ona niĩ ndũgecirie atĩ nĩ ũgũkinya ũikara rĩera-inĩ. Nĩ ũndũ wĩna indo we. Ti ũndũ ndĩ na tigana ciakwa. Tigana icio. Tigana icio ciakwa. We ciakwa iria wĩnacio ne. Icio nĩ ciakwa na nĩ my right. No rĩu rĩ. Ũngĩkomba rũni bengi wambie kũmĩra mwĩna nyingĩ Mwĩna nyingĩ mwĩna nyingĩ atĩ kĩrĩa atĩ kana nĩ mũkũrĩhwo nĩ insurance. Atĩ kana nĩ mũkũrĩhwo nĩ insurance. Mũturi. Nĩ wega mũndũ kũrĩhaga. Mũturi ũranjikia maĩ. Ĩ nĩ wega kũrĩhaga. Nĩ ngũcaria. Okay. Na ndũgaikare mũno. Nĩ atwĩre atĩrĩrĩ Ĩni. nginya rĩ. Aca tũtikũmũhe nginya rĩ. Nĩarehange. Oiga oiga atĩrĩrĩ korwo nĩ niĩ rĩ ndĩrahĩndĩ mũno korwo nĩ wathire rĩ ira ndangĩrarekire njarie. Rĩu kana- Ingĩkũguthũrĩte gũkũ. kana uge mbu kana uge ngemi mĩkari ĩtano no mũhaka ũrĩhe. Ĩkorwo nĩ mũturi. Korwo nĩ Ingĩmũtindĩkĩte. Ndĩraigua. Yani wa mwega rĩ ũtuo ta wa mũru. Gũtetera rĩ. Nĩgũgũtetera. Ĩni, no wega mũndũ arĩhe. Nitatafuta. I promise you I will pay. Yes. Yes. Na tũkanengera haha nginya andũ makĩonaga. Yes, I will. Ĩĩ nĩgetha tũ confirm atĩ nĩ warĩha thutha wa gũtindĩkwo mũno nĩgetha ona mũndũ ũngĩ ũngĩciria atĩ no magĩe na kaũndũ nawe no ngĩkũnengera kĩndũ amenye aingĩra moko-inĩ ma gũtunywo. Ũngĩgeciria kũingĩra beti-inĩ na njũgũ na Na ona to beti ona nginya gũkombera Handũ kana ingĩ- handũ ingĩturwo treasurer. we atĩ tua ta ciora atĩ Na andũ arĩa mangĩenda kũmũtua turecara. na gera mangĩenda kũmũtua treasurer mamenye itigakinya bengi na gĩtatũ kĩu kĩngĩ matikamuona na arĩa othe mangĩmwĩhokera angĩkorwo nĩ tũu nĩ tũnini angĩkorwo nĩ ũngĩhokerwo tũindo tũnini indo iria nyingĩ rĩu maũndũ macio mothe niĩ na kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩ nginya na thaa ici no aratheka you know Wakarĩ ndĩwĩhokeke na taranda wĩhokeke na ithano. taranda ithano nĩgetha ona ikũmi rĩ Icioka. ta njĩra atĩrĩ rĩu ona ũkĩgoka ona hĩndĩ ĩngĩ ũnjĩre kana ona kamonde ũyũ rĩ na nĩ ũratũhũtia mũno na kamonde nĩ tũngĩrĩte rehe mbia Neana mbia we. Mekera. Nĩkĩigua nĩ ngũrĩha. Ĩ, nginya rĩ. Ah? Ũrenda ũheo nginya rĩ basi. Nĩ ngũmenya nĩ ngwaria india kwĩra 12121 call. Warie nao ũcirehe Rũciũ. arĩa ũkwaria nao rĩ na ningĩ